Nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ tariki 6 mweri ũyũ wa kanana, tũgũcokeria ngatho cia mwanya tũrĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ũkoretwo wĩ thayũ. Nĩ mũthenya ũngĩ wa Jumatano twagomana haha tabarĩra-inĩ ya uge waku, harĩa tũgũthikagĩrĩria tũkaranĩria nawe na makĩria maũndũ marĩa marakũhutia we, makĩria marĩa makũrigicĩirie, marĩa megemaine nawe mwĩroreri wa Inoro TV. Ngũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũthura mũtambo ũyũ wa ceceni ya Inoro TV tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte makĩria rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, thutha wa thirikari kiumia gĩthiru kwanĩrĩra atĩ nĩ yagũithia thogora wa gĩthomo bũrũri-inĩ, makĩria marĩhi ma bithi ya kũrĩa university na cukuru-inĩ cia college gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ndereti tũgũkorwo tũkĩmũrĩka nĩgetha tũrore harĩa tumĩte na harĩa tũrĩ ihinda rĩrĩ, kuma thirikari ĩyo ya wathani yakorire mũtaratara ũrĩa warĩ ho wa kũrĩha bithi kũrĩa university-inĩ na thĩinĩ wa college citũ, ĩgĩcoka ĩgĩũka na mũtaratara ũngĩ ũrĩa wekĩrire arutwo thĩinĩ wa ikundi 5 cia gũtigĩrĩra atĩ ikundi icio atĩ nĩ mathũrima arĩa marĩheagwo ũteithio nĩ ũndũ wa mĩrĩhĩre ya kũrĩa ya marĩhi ma university. Thutha ũcio thirikari, thutha wa kĩrĩro na mũkayo na mateta kuma kwĩ mũingĩ, thirikari nĩ ĩroneka nĩ ĩcokete magomano-inĩ ma njĩra na ĩkauga nĩ ĩnyihĩtie marĩhi ma bithi ya university na gĩcunjĩ kĩa 15 kinyagia 45 harĩ igana kũringana na kothi itiganĩte. Ũmũthĩ ndĩ woika mwena ũyũ, mũruna wakwa Gathoni wa Njihia arĩ nja hanini, nĩ agakorwo agĩcokereria tũnyitanĩre nake kiumia gĩũkĩte, no tũgũthiĩ na mbere na gũkũ studio tũrĩ na ataaramu arĩa megũtũteithĩrĩria gũthathaũra ũhoro ũcio wĩgiĩ bithi ya university, na no tũiguĩte ona arutani a university magĩteta hihi bithi yanyihio namo ma university nĩ mekũhota kwĩrũgamĩrĩra na maũndũ matiganĩte kũrĩa rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ bũrũri-inĩ. Ũguo nyitanĩra na ithuĩ kũhetũkĩra andĩki aitũ hau haku itũũra-inĩ, ũcoke ũtũme ndũmĩrĩri ciaku kũhetũkĩra mũtambo witũ wa SMS wa 22488, na kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube tũrĩ o kuo, kũrĩa mũtambo-inĩ wa X tũrĩ o kuo. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe, nĩ amu haha niho ũthikagĩrĩrio tabarĩra-inĩ ya uge waku. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Mbere ndaya twambe tũmenye na njĩra ya matemo marĩa mahanĩkĩte gũkinyĩria ithaa rĩrĩ. Twanjĩrĩrie riboti citũ cia thaa ici thaa 5 kũrĩa seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale nĩ atetetie mũtugo wa spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula wa gũkorwo akĩenderera mwena ũmwe wa ũteti makĩria mwahũ wa Kenya Kwanza. Akĩaria bunge-inĩ ya Senate cikaro-inĩ cia mũthenya wa Jumaine hwaĩ-inĩ, Khalwale augĩte wĩra wa spika nĩ gũtongoria bunge atekuoneka akĩenderera mwena o wothe, nao ciĩko cia spika Wetangula citiratwarana na mũtugo ũyũ. Orotete Wetangula nĩ kũingĩrĩra kana nĩ kwĩingĩrania na mwahũ wa Kenya Kwanza ũrĩa ũratongorio nĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki, ũrĩa ũrathiũrũrũka bũrũri-inĩ ũkĩheanaga mbeca gĩthukio kũrĩ ikundi na rĩtwa rĩa gũcihũra njeki tabarĩra-inĩ iria itakindĩrĩtwo watho-inĩ, na amwe makoretwo makiuga nĩ tabarĩra cia gũitanga mbeca cia mũingĩ. He is behaving like an agent of the United Democratic Alliance. And Mr. Order, Speaker, order, nowhere order, in the history of the Republic of Kenya Senator Cherargei, has a what's your point of speaker order? ever. Senator Cherargei, Boni, take your seat, Senator Boni. Understanding Order 101, if Senator Boni Khalwale wants to discuss substantively the Speaker of National Assembly, which we are ready to discuss too, he should bring a substantive motion. Is it in order, Mr. Speaker, to cast aspersion to the Speaker of the National Assembly? Mr. Speaker, If what I have adduced verbally is not sufficient, Mr. Speaker, allow me to then, tomorrow, bring video recordings of these people, these public leaders, spending millions of public funds Senator Boni in Khalwale. empowerment missions Senator Boni. that we do not Order members. understand. Senator They Boni have been in Khalwale, take your seat. Kakamega. They have been Senator Boni everywhere, Khalwale, Mr. take your Speaker. seat. Take your seat. Members, honorable members, now the chair hereby directs Senator Boni Khalwale tomorrow to substantiate in form of whatever document or video recording before the House the allegations you have made. And that is the direction of the chair. Naguo waki wa barabara nene ya kuma mwena wa Rironi kaunti-inĩ ya Kiambu gũthiĩ mwena wa Mau Summit na Nakuru nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ũkĩanjĩrĩria ica ikuhĩ. Kũringana na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, waki wa barabara ĩyo ũkwanjĩrĩria mweri ũyũ wa kanana na mwene kandarathi nĩ arĩkĩtie gũkinya bũrũri-inĩ na ona meharĩria mothe ma kwanjĩrĩria waki ũyũ nĩ matirihĩtwo. Rĩu aikari marauga mĩtino mĩingĩ barabara-inĩ ĩyo nĩ ĩkũnyiha na mĩhatĩkano ya mahinda kwa mahinda ya ngari no ĩkũnyiha. Mwandĩki witũ kuma mwena wa Molo Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na riboti ĩno makĩria. Icera-inĩ rĩa mũnini wa President Kithure Kindiki kaunti-inĩ ya Nakuru Jumamothi areranĩire waki wa barabara nene ya kuma mwena wa Rironi gũthiĩ Mau Summit nĩ ũkwanjĩrĩria mweri-inĩ ũyũ wa kanana. Si mmejua tunapanua hii barabara ya kutoka Rironi kukuja Nakuru kwenda Mau Summit. Tutaanza hivi karibuni, we are almost ready. The contractor is ready. We will break the ground in a few weeks ili tupanue hii barabara ambayo itakuza uchumi wa Nakuru County na sehemu ambazo siko katika sehemu hiyo. Nĩ ndeto ĩrĩa yarahũrĩte mwĩhoko kũrĩ ahũthĩri a barabara ĩno ĩrĩa gwakwo kwayo kwĩranĩirwo kwa ihinda inene, makĩũria waki wayo wanjĩrĩrie narua o ta ũrĩa kwahotekeka. Aya nĩ amwe a ahũthĩri a barabara ĩno kuma Gĩbunja mwena wa Moro. Kindiki ciĩranĩro icio ciaku watwĩrire cia mũico wa mweri wa mũgwanja nĩ tũtwarĩte marũa nginya kũria wĩra wa matereba, tiga gũtũiga ũguo tũigĩte, tũrenda tũkorwo twĩ wĩra. Rĩu nĩ tũngĩhoya thirikari itũ ĩrore barabara ĩno oro na ihenya, tondũ ikuũ ta rĩu ona hena mwanake ũragũthĩirwo harĩa tũhetaga soko makonjo na nduthi ũtukũ, no nĩ ũndũ wa barabara gũkorwo ĩnjeke. Maugĩte wona waki wa barabara ĩno warĩka, mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana mahinda kwa mahinda na makĩria mwena wa Gĩbunja, Sachangwan na Salga nĩ kũnyiha hamwe na kũnina mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoragwo barabara-inĩ ĩno. Marauga mwaka ũcio wanjĩrĩria nĩ ũkũhingũra mĩeke ya mawĩra na njĩra nene, makĩenda kĩĩranĩro kĩa waki wayo gĩkinyanĩrio. Inabidi barabara tuundiwe barabara tupewe job vizuri. Watu toka Nairobi na huko ofisi wakuja tuseme ati ndio kusema. Ahũthĩri a barabara ĩno maugĩte gĩkeno kĩao nĩ kuona barabara ĩno ĩkĩaramio nĩguo mũhatĩkano wa ngari oro ũndũ ũmwe na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩingĩhĩte mwena ũyũ ĩkorwo ĩkĩnyihanyiha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma barabara-inĩ nene ya kuma Rironi gũthiĩ mwena wa Mau Summit Gĩbunja kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nayo kamĩtĩ ya mbunge ya maũndũ ma nja ya wa bũrũri nĩ yathĩte ministry ya maũndũ ma nja ĩcabithie marĩtwa ma honge ciothe iria ciĩtĩkĩrĩtio nĩ watho gwethera andũ mawĩra nja ya bũrũri. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na minista wa wĩra kana wa wĩra na maũndũ ma nja ya bũrũri Alfred Mutua nĩ mamũrĩkĩte mawĩra ma akenya bũrũri-inĩ wa Qatar, kũrĩa ambunge amemba a kamĩtĩ ĩno matetetie ũrĩa mũingĩ ũrakungĩrio wara nĩ ikundi cikĩmahenia kũmatwara mawĩra nja ya bũrũri na mũthia kũmatiga makĩherithĩka mabũrũri-inĩ macio. Ambunge marauga acio rĩu marauga kana ambunge acio marauga rĩu nĩguo kũnina ũhiũrania rũhonge-inĩ rũrũ ikundi iria cibatiĩ gũcabithia kana ikundi iria cibatiĩ gũtwara andũ nja ya bũrũri nĩ ibatiĩ gũcabithio marĩtwa macio mũingĩ-inĩ. Due to various reasons, so we have created a blacklist, and we shared with the National Assembly a whole list, which we can share again, of the blacklisted companies, and we continue to blacklist companies that have problems. And once you're blacklisted, it's automatically recorded in our website so that people cannot deal with you. So it's basically, we are telling people we have a 343 free toll number, 0800 222223. We have the website, we have our offices. Please, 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 before anybody, and you can tell your people, your constituents, before anybody pays any money to anybody, they need to make sure they're dealing with a registered company. Na riboti ĩyo ya ũrĩa tũngĩnina gĩthagathago kĩrĩa kĩratũngio a Kenya mathiĩ mawĩra nja ya bũrũri nĩyo ĩgũtũhe mweke rĩu wa kũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmũrĩka ũrĩa thirikari ĩnyihĩtie marĩhi ma bithi kũrĩa university-inĩ na thĩinĩ wa college citũ, na hihi nĩ kũnyihia kana ti kũnyihia. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na anyiti itemi arĩa marĩ mũhari-inĩ wa gĩthomo namba ĩmwe, nĩgetha makorwo magĩtwĩra ũhoro ũcio ũhana atĩa. Na ũririkane mwĩroreri, no waranĩrie na ithuĩ, ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku, njĩra citũ ciothe nĩ hingũre nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma bithi kũrĩa university-inĩ citũ. Tũkwanjĩrĩra haha hakuhĩ na niĩ tũrĩ na Angela Wangeci, tondũ makiugaga ladies first. Angela Wangeci nĩ mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra kũrĩa rũhonge-inĩ rwa TISA. Angela, kwĩrwo ta rũcinĩ. Ndĩ mwega Harun, ũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Ĩĩ, thank you nĩ Kũrĩa gwa TISA mauga atĩa? Kũrĩa tũtirĩ na ũru, no tũrathiĩ na mbere na kũruta wĩra na kũrora ũrĩa wananchi marakĩnyitanĩra na thirikari kuona atĩ maũndũ nĩ maikara wega. Yeah, very good. Mũndiraga mũmũrĩkaga maũndũ ma mwathanĩre? Tũmũrĩkaga maũndũ ma mwathanĩre, maũndũ ma budget, na mũno makĩria maũndũ ma ũrĩa mwananchi araigua. Mwananchi akira ũguo aigua ũrĩa uchumi ũramũtwara atĩa, thirikari ĩramũtwara atĩa, maũndũ ta macio. Okay. Sawa sawa, karibu sana Angela Wangeci, ngatho cia mwanya nĩ gũtuonera mweke. Hakuhĩ nake tũrĩ na Wainaina Gĩcere. Wainaina Gĩcere nĩ mũtongoria wa arutwo kũrĩa university-inĩ wa Nairobi. Tũkũnyite ũgeni Wainaina, kwerwo ta rũcinĩ. Kwega biũ. Nyambe ngeithanie. Haha marĩtwa njĩtagwo Wainaina wa Gĩcere, nĩ niĩ mũtongoria wa arutwo University ya Nairobi, na no ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa Nakuru Town East, koguo nĩndatũmwo na ngeithi cia andũ a Nakuru. Ona no niĩ mũmemba wa komiti ĩrĩa arutwo yathondekire ya kũrora maũndũ ma university na funding ya university. Koguo nĩ ndageithia andũ a Nakuru othe, kuma biashara ward gũthiĩ Baranaba, Kiratina, ona arĩa me Malindi, Alice Wanja, au ndamageithia inyuothe, tũtwarane tũterete. Very good. Ngatho cia mwanya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Mũiga Ragara. Mũiga Ragara nĩ mũrutani kũrĩa university-inĩ wa JKUAT na no mũmemba wa ngwatanĩro ya arutani ya WASU, ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ica ikuhĩ. Nĩ arĩkĩtie gũkinya onake gũkũ studio, ndagĩka cigana ũna tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake. Twanjĩrĩrie o hau Wainaina, twanjĩrĩrie nawe rĩu, nĩ tũkũruga watho ũcio wa ladies first hanini. Twanjĩrĩrie nawe tondũ nĩwe wĩ harĩa cukuru, nĩwe wĩ kũrĩa university-inĩ na ũrĩ ona ũtongoria-inĩ wa university, na nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ president ya gũteithĩrĩria kũmũrĩka maũndũ macio mothe megiĩ marĩhi ma university. Hihi nĩ inyuĩ mwendekithĩirie thirikari kana mwamĩrĩire bata wa kũnyihia marĩhi maya ma university maya ĩrarekereirie kiumia kĩhetũku, kana nĩ atĩa kũrathire? Number one, njuge tukĩingĩra university rĩ, twarĩ andũ arĩa mekire form 4 2022, twarĩ andũ a mbere kũhũthĩra model ĩno ya new funding model, na nĩho thirikari yongereire school fees. Koguo tukĩingĩra nĩ ithuĩ twarĩ a mbere kũhũthĩra new funding model, harĩa twaigagwo band 5, na nĩndagĩire na mweke wa kũigwo band 1, ĩrĩa tugaga nĩ andũ arĩa matehotete kĩmaica. Na njuge ũrĩa president ekire rĩ, for example ta niĩ, andũ a band 1, andũ arĩa mekaga social sciences, marĩhaga kuma 8,000 to 12,000. Na nĩtũronire PS wa higher education auga atĩ andũ arĩa me band 1 na nĩ marenda na me mareka social sciences makarĩha ngiri at least ngiri 5,000 o mwaka. Koguo nyambe njuge it is a step in the right direction. Njoke njuge ti ithuĩ twĩrire president atĩ arehe model ĩno. Nĩe na meciria make in his own wisdom arehire model na kiuga atĩ ma university nĩ marathiĩ gũkorwo bankrupt. Koguo no nginya mũciari, mũrutwo na thirikari manyitanĩre nĩgetha mũrutwo ahote gũthoma. Koguo akĩrehe model na nĩ yarĩ andũ nĩ mararamikire mũno. Koguo tũkĩmwĩra president handũ haha ti hega na agĩthondeka committee ĩrĩa yabatiĩ kũrora maũndũ ma university new funding model. Ndekĩrĩrio committee ĩyo na ndarĩ mwena wa appeals. Koguo twarora appeals, andũ arĩa mareka appeals 59% ya students arĩa mareka appeals nĩ tondũ wa model nĩgetha matwarwo model ya igũrũ. Andũ arĩa me band 5 marenda gũkorwo band anga 2 kana 3 kana 1. 59% of them menda maugaga thĩna wa model ĩno nĩ school fees ĩ igũrũ mũno. Koguo tũkĩra president thĩna wa mbere wa model wa new funding model nĩ school fees, nĩ wongereire school fees mũno ĩ igũrũ na andũ aingĩ nĩ mara drop out of school nĩ tondũ wa matirahota kũrĩha. Tondũ mũndũ ta arutwo mereka kĩndũ ta medicine marĩha ngiri anga 200 o mwaka na hĩndĩ ĩyo maraheo maloni anga 70%. Koguo nĩ twararamikire na nĩ ndĩrona president thikũ ici nĩ aratũigua nĩ tondũ nĩ atũigire na mũndũ ũcio warĩhaga ngiri 200 rĩ thaa ici ararĩha ngiri 75. No to wega nĩ tondũ hĩndĩ ya Uhuru twakorire mũndũ ũcio warĩhaga wekaga medicine arĩhaga ngiri 20 o mwaka. Koguo ona akiuga nĩ a reduce kuma ngiri 20 ũtware ngiri 200 arabu ũcokie ngiri 75 hatirĩ kĩndũ wĩkĩte. Tũrenda school fees icoke ngiri 20 tũrĩa Uhuru atigire nĩgetha maũndũ mothe meiganie students nĩ magũthira na students mahote gũthoma. Ngatho cia mwanya Wainaina nĩ gũtũthereria hau. Na tũgĩũka kũrĩ Wangeci, hihi we kũringana nawe na kũringana na rũhonge rwa TISA marĩhi maya ma university nĩ magwĩte? Tondũ ndaigua Wainaina agweta handũ na nĩ ngũcoka ndĩmũrie kĩũria kĩu. Nĩ magwĩte kũringana ministry nĩ ĩrauga nĩ magwĩte. Nĩ tuonete ona mũnini wa president rĩu agĩthiũrũrũka bũrũri tabarĩra-inĩ cia economic empowerment arathiĩ akiugaga rĩu thirikari nĩ ĩthikĩrĩirie mwananchi, mũkenya, mũciari, mũrutwo na nĩ ĩikũrũkĩtie marĩhi. Kũringana na inyuĩ tondũ nĩ mũkoretwo raini-inĩ ĩno ya mathomo, nĩ bithi nĩ ĩgwĩte kana twambire tũgĩtwarwo handũ tũgĩcoka tũkĩrehwo handũ hangĩ harĩ o igũrũ? Koguo toguo auga rĩ, of course nĩ yambĩte ĩgathiĩ igũrũ, no reke tuge ikinya rĩa mbere ũguo kwerĩkana atĩ bithi nĩ ĩgwĩte, ũcio tũkuga nĩ ũndũ mwega na nĩ kĩambĩrĩria kĩega. Rĩu harĩa tũbatiĩ tũrũmĩrĩre nĩ tuone, tũramenya August na September nĩguo cukuru irahingũrwo, nĩguo kwĩna new admissions. Koguo ũndũ wa mbere nĩ twambe tũhakikishe arutwo arĩa maraingĩra mwaka ũyũ rĩ, fee statement ciao ihana atĩa. Na ngwĩciria nĩ wega twambĩrĩrie hau nĩgetha gũtigakorwo nĩ tũthiĩ beyond the promises. Tondũ nĩ wega na nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra na arutwo aya a university na kuma last year nĩ makoretwo na campaign ĩyo ya fees must fall. Na no njuge nĩ marutĩte wĩra mwega na ũguo rĩu akiuga nĩ kĩonereria kĩega atĩ nĩ marathikĩrĩrio. No nĩ tũbatiĩ tũthiĩ the next step na tũkwambĩrĩria ũguo atĩ fee ĩrĩa makũrĩha acio maraingĩra mwaka ũyũ rĩ nĩ gũkorwo ĩgwĩte. Njoke thiĩ hau arauga rĩu ha funding model, na hau nĩho ũrona rĩu hena complaints nyingĩ mũno tondũ ũndũ wa mbere gĩthomo nĩ right ya mwana wothe, na Ona hau constitution ĩkĩandĩka ĩyo article 53, hatirĩ handũ yugĩte atĩ mwana A ena right ya 50% na mwana B arĩ na right ya 70%. Ciũria iria nyingĩ kwanza iroka hau nĩ ũndũ wa model ĩyo nĩ atĩrĩrĩ, ũcio ũratua niĩ ndĩ band 1 na niĩ ndĩ band 5, what criteria are we using? Ona twaga kũrũmĩrĩra gwa criteria rĩ, gĩthomo gĩbatiĩ gũkorwo nĩkĩo gĩa kũiganania, na nĩkĩo wonete ona andũ arĩa maumĩte kũndũ ta Baringo, kũndũ ta Tana River, gĩthomo nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra kũmaiganania. Rĩu wacoka warehe band 5 haha rĩ, mũndũ wĩ Baringo aingĩra band 5 rĩ, na harĩ mũndũ wĩ Nairobi wĩ band 1, niĩ ona ndirenda kuga nĩ mwana wao. Ũmũthĩ ngũthomaga handũ ngathĩti-inĩ ndona atĩ over 47,000 aruti wĩra a thirikari marainũkia mũcara ũtakinyĩte gacunjĩ ga 3. What does that mean? Ũcio nĩ mũciari. Rĩu oya mũciari ũcio arainũkia less than 1/3 ya mũcara wake, mwana wake nĩ ekĩrwo band 5 nĩ tondũ we mũciari, aciari ake erĩ marĩ wĩra, which is okay, tondũ ngwĩciria part of the criteria marahũthĩra nĩ kũrora ũyũ nĩ atwĩra arĩ band 1 nĩ ndehotete, ndiũĩ ũrĩa kwao kũhana, no ndĩra imagine ũyũ wĩ band 5 nĩ aciari ake othe me wĩra. Tũngĩ assume marĩ wĩra wa thirikari na nĩ aya marainũkia mũcara ũtakinyĩte nginya gacunjĩ ga 3, mũciari ũcio wamwĩra atĩa? Wamwĩra atĩ rĩu we e band 5 na akũrĩha ĩndĩrona irĩ minimum na maximum, nĩ tũkiuge mwana wake nĩ athiĩ medicine, ũguo nĩ erwo mwana wake nĩ akũrĩha 75,000. Nĩ ũrona ta harĩ na ũigananu hau? Na part of the issues iria tũrageria kwarĩrĩria nĩ atĩ hatirĩ na inclusion na nĩ kũrĩ na discrimination, tondũ niĩ nĩ wanjĩra we kwanyu na gũtirĩ mũndũ ũthuraga kũrĩa agaciarwo, ona nĩ kũrĩa ndiaciarirwo nĩ gwĩkora ndekorire. Koguo thirikari ĩbatiĩ ĩnjoe ta mwana, ĩtige kũrora mũciari wakwa ahana atĩa, ĩhe right ya gĩthomo o ũrĩa yahe mwana ũrĩa ũngĩ. So ngwĩciria rĩu ona tũkĩrora maũndũ marĩa mangĩ nĩ wega fee nĩ yathiĩ thĩ, no tũrauga it's a temporary solution, tondũ o ũguo tuona last year fee nĩ yathiĩte ĩkongererwo, nĩkĩ gĩkũgiria next year yongererwo? Yongerera, what will happen? Mwana ũyũ rĩu ningĩ wĩ band 5, gũgũthiĩ atĩa yathiĩ yongererwo? Koguo ndirenda kuga nĩ ũndũ mũru, nĩ ũndũ mwega, no twambe tũrore implementation, alafu tũcoke rĩu harĩa thutha tũrore root causes, nĩkĩ kĩratũma thogora wa gĩthomo ũthiĩ igũrũ ũguo. Na wona twahota kũrũmĩrĩra ũguo, noguo tũkũhota rĩu tũthiĩ tũrũngĩte na tũcokie rũĩ mũkaro. Thengio mũno Wangeci. Wamũira tũthiĩte kũrĩ Wainaina na kĩũria kĩu kĩngĩ kĩgiĩ kana nĩ arutwo nĩ mũkoretwo mũgĩtindĩkĩrĩria bithi model ĩyo ĩcenjio yũke rĩu ĩcenjio na thogora wa gĩthomo ũharũrũke kana ũnyihanyihe. Hihi hau hakinyĩte Angela nĩ atwĩra nĩ ikinya rĩa bata, na onawe no atarĩria nĩ ikinya rĩa bata, no nĩ twaiguanĩra ithuothe atĩ hena ikinya rĩngĩ rĩbatiĩ gũkinyũkio, at least ona twambe tũcoke harĩa twarĩ mbere na hau ũguo mwaka wa 2022 2021. Rĩu ndiĩ kana hihi arutwo nĩ mũgũkorwo mwĩ mũkĩiganĩra rĩu kwa ihinda rĩrĩ, kana nĩ mũgũkorwo mũkĩanjĩrĩria ningĩ thabarĩ ĩngĩ ya gũkorwo mũgĩtindatindĩka ningĩ marĩhi macio maikaikũrũkio. No wambe wĩcirie kĩũria kĩu, twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũthikĩrĩrie uge wa aikari a Kirinyaga igũrũ rĩgiĩ marĩhi maya merũ ma bithi ya university na college, tũkĩaranĩria na Boni wa Thuku. Angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra Boni, mwaro nĩ waku. Ngatho ngakwamũkĩra mwena wa studio toguo wakorwo ũgĩtarĩria nĩ matwĩ kaunti namba 20 na mũthenya wa ũmũthĩ tũhũrĩte kambĩ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria uge wa aikari wa aciari makorwo magĩtũtarĩria matwĩre kũringana na thirikari ikinya rĩrĩa ĩratacũkirie rĩa gũkorwo ĩkiuga atĩ gĩthomo kĩa university kana gĩthomo kĩa igũrũ nĩ gĩkoretwo gĩkĩgwa bei kana nĩ gĩkoretwo thogora wakĩo wĩikũrũkĩtio thĩ. Aciari matarĩrie matwĩre kũringana nao ũhoro ũmakinyĩte kũ na rĩngĩ thirikari ĩragĩrĩire gwĩka atĩa kana yagĩrĩire gwĩka atĩa makĩria moguo. Twanjĩrĩrie marĩtwa, karibu kwa Inooro, ũtwĩre Thirikari nĩ ĩranĩrĩire gĩthomo kĩa igũrũ kana kĩa university nĩ kĩrĩkĩtie kũgwa. Ta mũciari, ũraiyũkia ũhoro ũcio atĩa? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kinyua Christopher, ndĩ mũikari wa Kirinyaga na makĩria mũno ndutagĩra wĩra gũkũ Kĩrũgũya town. Itua rĩu rĩa thirikari tũrĩhiũkĩtie na njĩra ĩmwe ya mwanya na njega mũno, tondũ aciari mararĩ na mathĩna maingĩ mũno, nĩ maramakĩte tũkarigwo nginya kana nĩ tũkũhota kũingĩria ciana citũ mathukuru-inĩ ma university. No nĩ ũndũ wa itanya rĩu thirikari ĩroire, nĩ tũcoketie ngatho mũno na tũkahoya mũno thirikari itũ ĩthiĩ ona mbere gũthikĩrĩria makaya ma Kenya, tondũ nĩ tũrona rĩu mahũrwo pressure mũno, hĩndĩ ĩyo nĩo marahota kwamũkĩria mateta maitũ. Nĩ tũngĩenda mũno tũthikĩrĩrio o mũno makĩria, ona reducing ĩyo marekire ya gĩthomo, tũngĩmaomboyo rĩngĩ mathiĩ o rĩngĩ kũgũithia thĩ kidogo, na at least mang'ang'ane tũkĩone kanyamũ thĩinĩ wa mĩhuko itũ, nĩgetha tũhote gũtwara ciana citũ cukuru wega. Nĩ reke tũnyitanĩre na ũngĩ nake atarĩrie. Twambie marĩtwa, no twĩre kũringana nawe, thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũgũithia mathomo ma university, nĩ ũrona ũhoro ũcio ũtarĩ mĩario tu kana nĩ ũhoro ũkinyanĩire? Njĩtagwo Michael Andy Fathers, na njuge mbere nĩ tũracokia ngatho nĩguo tũronie thirikari ya mũthenya wa ira, no maũndũ maya mangĩ tũracoka kũigua merwa ũrĩa megwĩkwa, tũkaigua no mĩario ĩrabĩtũku tũrĩa twĩtaga siasa. So nĩ tũngĩenda kuona implementation kana ũndũ ũcio ũgĩkĩka thĩinĩ wa universities. Aciari ingĩ nĩ maremetwo nĩ gũtwara ciana, ciana cingĩ nĩ ituĩkĩte nĩ dropete thĩinĩ wa university na ikenũka mũciĩ nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. So no twende kwĩra thirikari ĩrĩa twĩ nayo thaa ici, gũtigatuĩke nĩ maũndũ tu mararua ma kũhĩtũkĩra o ũguo, no makinya kũrĩa gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrekĩka. Nĩ tũrona maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere megiĩ kĩthomo, na gũtigatuĩke kĩthomo nĩ gĩkũingĩrwo siasa ona vanini kana kido kana atĩa. Ũndũ ũyũ nĩ tũkwenda kuona ũgĩkĩka mbei ũguo ũrĩa nĩ ĩkũrũkĩte thĩ ĩkũrũke, na tuone nyama university-inĩ atĩ maũndũ maya nĩ maruta rutwa, nĩ maruta rutwa maya, nĩgetha ciana iria i mũciĩ ihote gũcoka cukuru-inĩ. Ona to kĩthomo kĩa university kĩtheri, tũkwenda kuga nginyagia thĩinĩ wa secondary school iria tũreta the senior secondary school now, nĩ tũkwenda kuona onacio tũigue ũhoro wa fees yao. O bũrĩa twaigua it is free, ĩkorwo nĩ free, mũciari bũrĩa ekũhota kwa afford maũndũ mothe, no matigatuĩke nĩ maũndũ tu makwanagĩrĩrwo na magekwa, no twathi kũmetha thĩinĩ wa parliament gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũhĩtũkĩtue. Nĩ ngatho. Reke tũnyitanĩre na ũngĩ nake atarĩrie, twĩre kũringana nawe, thirikari nĩ yugĩte gĩthomo rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũgũithia kĩa university kana gĩthomo kĩa igũrũ. Ũhoro ũcio ũrawĩiyũkia atĩa? Ba marĩtwa njĩtagwa Gitari Charles kuma Mwea, na ũhoro ũcio thirikari ĩra announce nĩ ũhoro mwega o angĩkorwo nĩ ĩkũvingia, tondũ thirikari ĩno maũndũ arĩa maingĩ nĩ arĩa ĩvenanagia ni kusema na kudanganya, si kusema na kutenda. So we urge the government maũndũ arĩa mothe yugĩte ĩvingie, tondũ kũrĩa icagi-inĩ no kĩrĩro na andũ no gũkaya marakaya. Koguo niĩ no njuge mĩario mararirie ũhoro wĩgiĩ kĩthomo nĩ kĩa university nĩ mekũgwĩthia na nĩ andũ nĩ mekũbota kũthoma makinyĩrĩrie bau, na tũramera mabingie naihenya, tondũ rĩu gũtĩ mũndũ mũkĩgu irimũ nĩ ndiru Kenya nĩguo twerirwe tũkĩte gũcemania na mon ground. Koguo niĩ ndĩngiuga thirikari ĩke ũguo yugĩte na eka nĩ kũrathimwo nĩ Mwathani. Asante. Nĩ ngatho macio mothe kenda. Ũcio arĩ guo uge wa aikari na aciari kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na arĩa makorwo makiuga atĩ thirikari ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkiuga no mĩario tu, no yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhingia ũndũ ũyũ, nĩgetha mũciari wothe harĩa arĩ akorwo agĩthiĩ na mbere na kũgunĩka na akorwo agĩthiĩ na mbere na kũhota gũthomithia mwana wake. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio muno, Boni wa Thuku, nĩ gũtũrehera uge wa aikari a kaunti ya Kirinyaga. Nĩ meitũrũra o kũigana. Na mwĩroreri, nĩ ngũkwĩrĩte tũtanathiĩ kwĩ wainaina, nĩ ngũkwĩrĩte no tũrĩ na mũrutani wa kũrĩa University wa JKUAT etagwo Mũigaragara. Tũkũnyite ũgeni rũcinĩ. Kwerwo atĩa rũcinĩ? Ĩĩ, nĩ kwega mũno, Njoroge. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mũiga Rũgara. O Rũgara. Na ndĩ mwarimũ kũrĩa University ya JKUAT, University ya Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, na thomithagia mwena-inĩ wĩtagwo Electrical and Electronics Engineering and specifically wireless communication. Na hau ndio ma chairman wa arutani a university kĩama-inĩ kĩao kĩa Universities Academic Staff Union, na ndamageithia harĩa hothe marĩ. Tũrarĩ nao ira na ikuru, tũrarĩ na ka activity tũrekaga kũu, na nĩ makahingĩrio wega na karathiĩ wega, kwĩ under peace na gũtinagĩa na burugu o yothe. Na nĩ ndakena nĩ gũgĩũka studio cia Inooro, ndageithia athikĩrĩria othe na Na arĩa tũrakĩnyitanĩra nao na inyuĩ ndamũgeithia. Asante. Ngatho cia mwanya, mũrutani Rũgara. Twanjĩrĩrie o hau, nĩgetha tũcoke tũthiĩ kwĩ Wainaina. Wĩ mũrutani na wĩ mũciari, ũguo wĩna ngũbia igĩrĩ na rĩngĩ ona ngũbia cigana ũna, tondũ ũkĩrĩ nginya ngwatanĩro-inĩ ya arutani a university. Kũgũithio gũkũ kwa mathogora kana marĩhi ma bithi kũrĩa university, nĩ kũgũithio ĩ kana matigũithĩtio, nĩ manyihĩtio kana matinyihĩtio? Ngwanjia ona sad note njuge it's like harĩ niĩ gĩthomo kĩ, it's also an abducted profession. It's an abduction in this sense tondũ the situation ĩrĩa twĩkĩrĩtwo ta higher education sector ĩkĩrĩtwo nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo e free wĩ cuguri ciaku, ũkanyitwo nĩ andũ aya maranyita andũ DCI, mathiĩ magakũhitha, magakũima irio, magakũima freedom. Rĩu ningĩ makũririci ũkahana ta mũndũ wekwo favor, whereas if they never abducted you in the first place, ndũngĩabataire kũriricwo kana kũheo irio rĩngĩ. So as bwana Gĩcere auga rĩ, bithi ĩrĩa ĩrarĩ kuo mbere yarĩ mũndũ wa medicine yarĩhaga ngiri 25, aya angĩ marĩhaga nini up to nginya 8,000, ĩgĩtwarwo 200,000. Rĩu nĩyo nĩ 40% ĩrĩa mararĩha. Two, about, in fact marĩha almost 300 kĩrĩa 250,000, 250,000, 40%. Hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ ahetwo 60% scholarship na HELB. So mũndũ ũcio nĩ agatwarwo igũrũ, agacoka ningĩ agacokio thĩ hanini, arehwo 75, akerwo nĩ gũteithia teithio. So to me there is a problem, tondũ ndũngĩhota kũka ũkore bithi ĩrarĩhio, wongerere ũtware ha, ũcoke ũcokie harĩ uge na it is a political game na nĩ ĩkoretwo kuo and na nĩ tũrami expect. Ona indo ta maguta ma betũrũ makorirwo marĩ anga 150, magĩtwarwo nginya 215, ningĩ rĩu macokio 180, tũkona ta twekwo favor. So the government should, nĩ yagĩrĩire kwĩmenyerera mũno ũrĩa ĩreka maũndũ, tondũ o toguo mũthikĩrĩria ũmwe harĩa auga atĩ Kenyans ti aritu ũguo mũno. Ningĩ nĩ magĩrĩire kũmenya nĩ andũ nĩ marathoma ũrĩa kũrathiĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ndingĩenda kuga nĩ atĩ thĩna wa university kana challenge ĩrĩa ĩ universities, tondũ we are dealing with that problem daily, tondũ mĩcara ndĩrarĩhwo, pension ndĩraremitwo. The Presidential Working Party ĩrĩa yarĩ mbere yanyu, I know you came the second, no ndiĩ ndĩrona report yanyu, your official report, ndiũĩ kana nĩ mũsubmitĩte, tondũ ĩrĩa twĩnayo no ĩrĩa yarĩ ya Presidential Working Party on Education Reforms. Ya Professor Raphael Munavu. Munavu, ĩrĩa togete nĩ Munavu, ĩna details icio ciothe nginya deficit iria irĩ kuo in the from data from university funding model, which is a government funding department, which is a government body, ĩgakuonia ũrĩa university ĩra underfund, the government ĩra underfund university education, and the report is there. So the problem ti fees ĩrĩa mũciari ararĩha, which is okay, gũkĩgũithia nĩ wega tondũ mũciari nĩ anyihĩrio. Like me, mũthenya ũngĩ ndarĩ handakuire, I'm a parent of two students me Kenyatta University. Ũmwe ndĩramũrĩhagĩra 40% yake tondũ eka engineering, ndĩmũrĩhagĩra 120, ũcio ũngĩ ndĩmũrĩhagĩra 80, ekaga sciences, basic sciences. So rĩu nĩ ndakĩnyihĩrio cioka kĩndũ 50 kĩndũ hau nawe na 60. So it's, which is okay, ndũĩ no ndakĩigua tondũ I didn't have powers to reduce for myself. O toguo itarĩ na powers cia kwĩyongerera, so ũguo ciakĩnyihio no ndagĩkena somehow. Toguo tũrakiuga mũndũ ũrarĩ abducted nĩ aririzwo nĩ aiguaga agĩkena tondũ ndaragĩkenaga e kũrĩa. So na no ndagĩkena, so ndingiuga nĩ ndarakara, but in the actual sense problem nĩ underfunding of higher education sector. He report ndĩronete kĩrĩa-inĩ, document ĩyo ya kĩrĩa ya POPA, mumeta POPA, PW, Presidential Working Party on Education Reforms, Reforms, PWPER, ĩraugaga atĩ Kenya ĩrakompeagwo in terms of education is ũrĩa andũ marĩ learned in Kenya rĩ, marakompeagwo na mabũrũri ta US. Actually Kenya, in Africa no Kenya na South Africa, South Africa irarĩ hau. Ũngĩmĩrora report ĩyo ĩrauga atĩ in Kenya andũ arĩa ona ndĩnayo haha, let me just read it. Andũ arĩa, the percentage of population kuma mĩaka 25 nginya 64 arĩa mena university education, ĩga compare the first country ni Australia, Canada, Finland, Israel, Spain, USA, France, South Africa, then Kenya. So nĩ wona rĩu mabũrũri marĩa Kenya na compare nayo when it comes to the number of people in the with the bachelors. Andũ arĩa mena bachelors in a percentage in Australia nĩ 28%, Canada nĩ 24, Finland nĩ 17%, Israel nĩ 24, Spain nĩ 11, USA nĩ 25. Aya, ũgoka France nĩ 12, South Africa nĩ 7, Kenya nĩ 5%, 5.7. Nĩ wona Kenya nĩ ĩgeretie mũno, tondũ nĩ wona it's appearing in that, tondũ actually ũngĩrĩkĩra Kenya na mabũrũri maya mangĩ rĩ, we would be way ahead in Africa. So kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, by the time thirikari ĩno ĩroyaga thirikari rĩ, we are very high in terms of the people who are educated in Kenya. No rĩu kũringana na ũrĩa tũrathiĩ, it's like there is a frustration of the education system, nĩgetha hihi andũ matige gũthoma mũno. And I associate this with one thing, nĩgetha ngĩhe andũ angĩ kamũkanya ga kwaria. Andũ aya me thirikari-inĩ mangĩkorwo ma ona magĩa mbeca ciao, wherever they get them from, tondũ imwe nĩ ikĩrĩ cia kũiya na ingĩ nĩ cia gũkĩani genuine rĩrĩ, matienjagia biacara Kenya, mathiaga gũcihitha na gũkũ mabũrũri ma nanja. So they don't need learned Kenyans, tondũ matiraruta biacara. But you see, when you invest in Kenya na nĩ ũrabatara aruti a wĩra rĩ, you value people who are educated, tondũ nĩ ũramabatara kũmandĩka. Ta rĩu Inoro ĩngĩkorwo ndĩngĩona mũndũ ta in Kenya rĩ, it has to import labor, na kũ import labor, mũndũ ũrĩa angĩrehwo e expert iti ikare hau ndangĩrĩhwo mbeca iria ũrĩhaga, angĩrĩhwo hakuhĩ maita matatũ ciaku. So mũndũ wothe ũra invest mbeca ciake genuinely in Kenya ekoraga ena bata na a learned population. You get the point? So we need to interrogate this government to know whether they are really interested with the Kenyans who are learned. Tondũ kone they are interested with the Kenyans who are learned, then they should fund higher education as much as they fund basic education. No rĩu they don't fund basic education, they are not funding higher education, then there is a problem. Wainaina, nĩ ngwĩciria mũthenya wa iyo o weekend ĩno, thikũ 2 3 hetũku, nĩ tũronire ningĩ nĩ tũiguĩte rũhonge rwa nginyagia rwa HELB rũkiuga rũtirĩ na mbeca cia kũheana ngombo kũrĩ arutwo. No mũthenya wa ira rĩ, minister mbere ya kamĩtĩ I think ya gĩthomo rĩ, arauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa ma nĩ atĩ kwĩna mbeca cia HELB kũheana ngombo. Kĩũria kĩu mũrutani Rũgara atarĩria rĩ, kĩgiĩ ũyũ akauga ũũ, ũyũ akauga ũũ, ũmũthĩ tũkauga ũũ, ũmũthĩ tũgathiĩ ũũ. Inyuĩ mũrĩ arutwo nĩ mũrona ta mũrahĩngĩka, tondũ tugaga gĩthomo nĩ mũtũrĩre? Nĩ ũrona ta mũrathiĩ ũguo mũgatigithio ikinya haha rĩa mũtũrĩre, tondũ mũnyitĩte raini ĩno, ningĩ mũkagarũrwo mũkageria ĩno, ningĩ rũciũ mũkerwo ĩhĩ tũgere ĩno? Nĩ mũraigua ta kwĩna kĩhĩngĩca kĩraingĩrio thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo? Of course ena kĩhĩngĩca. Number one, matige kuga atĩ matirĩ mbeca. Angĩkorwo no mone mirioni 600 rĩ, makũne Harambee Stars nĩ tondũ wa gũthaka, matingĩaga 7 birioni cia gũbanda gĩthomo. Number two, tutanathiĩ maũndũ ma HELB, nĩ tũbatiĩ kũrora nĩkĩ students marenda atĩa. Number one, hena loan, hena maloni, tondũ taniĩ rĩ, ndĩraheo loan rĩa 25% per year. Course yakwa nĩ ya anga 200,000 makĩ kũu ngĩnina hamũira nyonete degree rĩ, ngakorwo na loan anga cia mirioni 1.1 million ngĩ graduate. Koguo nĩ tũbatiĩ kũrora maroni mabũrũri mangĩ rĩ, marahandũra atĩa maũndũ ma loan cia students. Number one, tũngĩrora bũrũri ta Australia, interest rate iria cia repayment nĩ 2%. Twoka Kenya rĩ, nĩ 5%. Nona ũngĩaga kũrĩha loan icio on time, Australia ndũrĩhagio kĩndũ, hatirĩ penalty. No Kenya, woka Kenya, ũngĩaga kũrĩha HELB on time, ũrĩhagio 5,000 o mweri. Ĩyo nĩ 60,000 per year. Na matiendaga kũmenya atĩ ndwandĩkĩtwo, matiendaga kũmenya, as long as you have graduated and nĩ wanina mwaka ũmwe nja. Mwanjagia faini ici cianjagia mwaka ũcio. Koguo angĩkorwo nĩ wa graduate September, next year October nĩ ũgakorwo na faini ya 5,000 o mweri. Koguo nĩ tũbatiĩ tũrore maũndũ ma loni. Thirikari ĩrauga atĩ maũndũ ma loni, tondũ maroni nĩ mathiĩte igũrũ mũno nginya andũ arĩa mandĩkĩtwo makaga. Ĩtagwo ta ũrĩa party leader witũ Rigathĩ wa Gachagua arauga okoa payslip. Payslip ya andũ nĩ ĩthiĩte thĩ mũno. Ũgakorwo he mũndũ he cousin yakwa aranjĩraga arainũkia 49%. 49% ya payslip ti wega. Koguo thirikari nĩ ĩbatiĩ kũrora maũndũ macio. Number 2, twathiĩ kwĩ cost, nĩ tũbatiĩ kũrora nĩ mũratũrĩhia. Njuge ta economics, njĩkaga economics and statistics, tũkoragwo andũ 120 kĩrathi kĩmwe, lecturer nĩ ũmwe. Watũrĩhia mbeca ici ciothe rĩ, na twathiĩ private universities me andũ 30 na mararĩhia ũndũ ũmwe. Nĩkĩ kĩratũma we ũtũige andũ 120 kĩrathi kĩmwe, arabu twathiĩ ma university mangĩ ma private rĩ, me andũ 30 na mararĩha mbeca nyinyi gũtũkĩra? Koguo nĩ tũbatiĩ kũrora hau, matige kuga atĩ nĩ ma reduce school fees compared to other private universities. Private universities mararĩha atĩa? Koguo twarora nĩ tũrarĩha mbeca nyingĩ mũno, tondũ ũngĩ reduce loan 75, tuge ndĩrarĩha household contribution ya 75%, loan ũkore nĩ 120,000, ĩyo nĩ 1k 195. Aya, hena scholarship nona na wathiĩ private universities mararĩha 100,000 loan, household contribution k k nona. Koguo nĩ tũbatiĩ kũrora nĩkĩ gĩtũmi kĩa andũ aya marĩhie mbeca ici ciothe na private universities matirarĩhia, na quality education in public universities, it is way lower than private universities. Icio nĩcio ciũria tũbatiĩ kũria. Thank you, thank you, thank you mũno Wainaina. Wangeci, nĩ ũrona ta tũbatiĩ gũcoka harĩa twarĩ hihi mbere ya thirikari ĩno yoete wathani, mbere ya Kenya Kwanza yoete wathani, igũrũ rĩgiĩ marĩhi ma university? Nĩ tũgũbatara tũcoke harĩa twarĩ? Tondũ ngĩrora ndĩrona atĩ per semester tuition fee yakoragwo ĩ an average ya ngiri ta 16, no ta rĩu rĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrĩrwo mbica harĩa ciĩgiĩ marĩhi marĩa marendekithio. Ona thaa ici marĩhi maya manyihĩtio rĩ, ũrakora tuition fee kana marĩhi ma semester marĩa marekĩrwo harĩa matiheanĩtwo definite figures, maheanĩtwo bracket kana range fulani. Ũgakora nginya he imwe irathiĩ cira nginya ngiri 75. Nĩ ũkuona ta tũgũbatara tũcoke harĩa magomano-inĩ ma njĩra, tondũ anga nĩ tũrire mũno o ũrĩa tũrathiĩ tũkĩethaga, noguo tũrathiĩ tũkĩũraga mũno igũrũ rĩgiĩ marĩhi maya ma universities? Yeah, na rĩu nĩkĩo ũrona ona wathikĩrĩria nginya eroreri ũrĩa mauga haha, gũtirĩ mũndũ ũngĩ expect. Acio rĩu nĩ aciari nĩo mararĩha bithi ĩyo, ngũ expectaga mauge makenete mũno atĩ nĩ maiguĩte wega, tondũ what does that tell you? Twĩna thĩna ũmwe, mwananchi nĩ arusĩte trust harĩ thirikari yake biũ, na gĩtũmi kĩu nĩ atĩ mũkwĩrwo ũmũthĩ na gũtikũhingio. Ũgakora ona twerwo onakorwo nĩ mbia ta icio ibatiĩ iheanwo university, budgeted for, lakini maheagwo rĩ? So tũrona thĩna university. Wathikĩrĩria ndĩronire thaa ici marĩ na pending bills na loans ithiĩte hakuhĩ 72 billion. Nĩkĩ? Tondũ mũkerĩrwo nĩ mũkũheo mbia, ikaga kũheanwo, ikaheanwo very late na ikaheanwo gĩcunjĩ kĩnini mũno. Na o ũrĩa tũrathiĩ semester itigĩthiaga o ikĩranaga. Na wathikĩrĩria ũrĩa mũrutwo ũyũ arauga rĩ, ona HELB ĩyo rĩ, nĩ mũkwĩrwo nĩ mũkũheo. Ndakwĩra nĩ tũrutaga wĩra nao mũno, koguo mweri ta mweri ũyũ ũrathirire ndĩrarĩ nao handũ mũcemanio, I think around andũ atano, makĩnjĩra semester 2 ithirĩte matirĩ maheo mbia ciao cia HELB. Koguo that means, na ngĩmũria, rĩu rĩ, igeranio nĩ mwekire kana mwekire atĩa? Manjĩrire tondũ university nĩ ũĩ nĩ ũkaheo mbia icio, we ũkarĩha rĩrĩa igoka rĩ, harĩa igagũkorerera rĩ. Icio nĩcio ũkaga kũrĩha. Mũciari ũcio wamwĩra atĩa? Ndũnamũteithia, tondũ mbia semester 1 nĩ arĩha, semester 2 nĩ arĩha, ũmwĩrĩire eterere nginya rĩrĩa thirikari ĩkamũhe mbia. Na ngetĩkĩrania nake atĩrĩrĩ, thirikari ĩno itũ ti atĩ ndĩrĩ na mbia, na ũngĩenda gwĩtĩkia ndĩrĩ ĩna mbia rĩ, nĩ ira tũronire headlines, mbia irorĩra e-Citizens, mbia anga irorĩra kũ. Koguo mbia ciĩkuo, na nĩkĩo tugaga tũtirĩ na thĩna wa revenue bũrũri ũyũ witũ. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, tũrahũthĩra mbia citũ atĩa? Na nĩkĩo mwarimũ akwĩra atĩrĩrĩ, priority iria thirikari ĩrĩ nacio thaa ici rĩ, very misplaced, tondũ ũngĩrora indo iria tũra prioritize, rĩrĩa tuga nĩ twenda kũnyihia mahũthĩri maitũ rĩ, tũthiaga kũ? Tũthiaga thibitarĩ-inĩ, tũgathiĩ gĩthomo-inĩ, no maũndũ ta maya mangĩ tũrona president advisors ake akongerera. Na nĩkĩo rĩu ndauga atĩrĩrĩ, ngwĩtĩkĩra na mũrutwo atĩrĩrĩ, gĩthomo gĩbatiĩ gĩthiĩ thĩ, gĩbatiĩ gũkorwo kĩrĩ affordable, na affordability ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ fair for everyone. Koguo rĩ, hatirĩ kĩhoto gĩa kwĩra mũndũ atĩ ndĩrakuongereire fee last year, no thaa ici nĩ ndamĩka ikũrũkia. Arabu maratwĩra rĩu, wathikĩrĩria ta CS, CS augire rĩrĩa arĩ hau, akiuga it is not sustainable. Gũtirĩ na mbia cia Gũtirĩ na kũrũgamĩrĩra. Mbia cia kũrũgamĩrĩra. Thikũ 2 ciathira, president agĩcoka hau akiuga atĩa? Nĩ tũkũnyihia fee. Nĩ rĩu tũgwĩtĩkia ũ? Tũgũthikĩrĩria ũ? Mũthomi wa budget ndagĩtũheire budget, nĩ tũramĩonire na nĩ tũronire allocation cia education, no ona warora allocation ĩyo rĩ, na arutwo arĩa marĩ cukuru rĩ, na mathirĩ marĩa marĩ university rĩ, mathabu macio rĩ, they don't add up. Koguo rĩ, ona tiga gũcoka harĩa tũrarĩ, nĩ tũbatiĩ tũrore maũndũ ta macio ma allocation. Ũcio nĩ thĩna mũnene mũno, tondũ so far every year kũrĩ na gap ya allocation ya education. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra, anytime rĩu no twĩna mathirĩ maingĩ mũno ta bũrũri, na rĩu ũkaigua president akiuga rĩu nĩ tũkũbatara twĩyohe mĩcibi. Tũreyoha mĩcibi, no tũreyoha mĩcibi kũrĩ harĩa mwananchi abatiĩ we nĩwe ongerere, we nĩwe ongerere ciringi yake, no mahũthĩri mathiĩ na mbere na kuongerereka ma sectors iria itarĩ priority. Koguo thĩna hau nĩho rĩ, nakĩo ũrona ona mwananchi ndangĩ trust. Nĩ arerwo haha fee nĩ ĩikũrũkĩte, ona tũngĩra expect rĩu macangirie makene, no gũtirĩ mũndũ ũretĩkia nginya na maura nginya tuone, tondũ warora budget nĩ tũrerwo gũtirĩ mbia. Koguo rĩ, icio mbia cia gũkava ikuma kũ? It means nĩ ũkanjĩrĩra, no ndũrĩ na a framework, ndũrĩ nginya na mũbango ũrĩa ũbatiĩ kũ marima macio ũrauga nĩ ũkũhinga rĩ, ndũrĩ nginya na mbia. Nĩkĩo hihi harĩa tũkĩambĩrĩria njiguire wauga tutikambe kũgĩa na mwĩhoko mũnene nginya cohort ya mbere ĩingĩre na marĩhi maya merũ mweri wa kanana, mũthia-inĩ wa kenda kĩambĩrĩria. Na ũbatiĩ ũrũmĩrĩre, in fact next month ũbatiĩ wethe arutwo acio na aciari acio makwĩre mararĩhire mbia cigana kũingĩra. Na rĩu rĩ, what happens to the other first year, second years and third years? Tondũ nao magĩkoretwo makĩrĩha fee, marĩ na balances. So what do we do about those things, nĩgetha ũtige kuga no kwĩrĩra mwananchi, ũkamwĩrĩra, ũkamwĩrĩra, ĩgakinya handũ nginya ndangĩgwĩtĩkia. We ũrĩmwĩraga tu agakũrora akauga, "We ndĩramenya no kwaria ũraria." But you see, ona wĩra ũrĩa tũraruta haha rĩ, mwananchi nĩ abatiĩ kũheo value for their money, tondũ thirikari ndĩrĩ mbia ciayo, nĩ mbia cia magoti marĩa tũrutaga. Na nĩkĩo every time, na ndĩrakena mũno rĩrĩa arutwo ta aya mara run campaign ta icio, "Fee must fall." They cannot see value for money for their taxes that we are paying. Na rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria tũbatiĩ kũria, na nĩkĩo rĩrĩa tuona mbia ikiuma igĩthiaga corruption, anga itironeka kũrĩa irĩ, icio nĩcio ciũria tũbatiĩ kũria, tondũ rĩrĩ mũroka mũgatwĩra gũtirĩ mbia, no nĩ tũrona ingĩ irora. So what is happening? Thank you, thank you. Twĩ hau rĩ, students marauga ta mũrata wakwa arĩha 200,000, saini arĩthi ciũre nĩ ngiri cigana? Kĩndũ 120. 120. Koguo he was overpriced by 80 80,000. 80,000 icio rĩ, ciathiaga kũ? Koguo tũrenda mbeca icio twarĩhire rĩ, cinine kwanza. Ndarĩhire ngiri 50 first year, ngiri 50 second year. Tũrenda ngiri ici twendi mwatũrĩhirie cia igũrũ rĩ, cithiĩ third year. Koguo tũkwambĩrĩria kũrĩha fourth year. Nĩguo arutwo marauga. Nĩguo tũrauga. Ngatho cia mwanya wainaina. Mũrutani, Yes. Nĩ tũraigua thirikari ĩkiuga, thirikari ĩkoretwo ĩkiuga atĩ he maũndũ merĩ ĩramũrĩkana namo kũrĩa university-inĩ, gũtigĩrĩra nĩ yathondeka mũtaratara ũcio wa marĩhi ma university na gũtigĩrĩra university nĩ cierũgamia. No twamũthikĩrĩria na inyuĩ nĩ tũraigua mwĩna mũkayo mũrĩ arutani. Rĩu tiga rĩu twĩkĩre ngũbia ĩyo ĩngĩ ĩtarĩ ya mũciari, rĩu twĩkĩre ya mũrutani. Nĩ tũraigua mũgĩtetia mismanagement ya universities na ũrĩa nginya mbia cianyu itatũmagwo kũrĩa ibatiĩ gũtũmwo, makaya mwĩnamo maingĩ takĩ. Rĩu macio namo nĩ mararorwo kana rĩu ningĩ twambĩte gũkwama haha bithi tũrĩcoka ningĩ tũke maũndũ-inĩ manyu arutani? Okay, thank you nĩ kĩũria kĩu. No nyende kuga ithuĩ ta arutani rĩu niĩ ta nĩ tũhũthagĩra data mũno kwaria nĩgetha mũndũ ndakauge nĩ kũingĩra tũraingĩra thirikari. Ndĩna report table haha kuma report ĩyo ya Presidential Working Party ĩraria ũhoro wa ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩallocate mbeca universities, na nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩ, bithi ĩno ya aciari kana ya arutwo, kana ĩnyihio kana ĩongererwo, ndĩcenjia status ya university. Thirikari no nginya ĩkorwo ĩke something we call deliberate effort kũ redeem higher education sector. In 2018 2019 mwaka rĩ, kwarĩ na arutwo 233,000 in the universities. Magĩire kũhũthĩra birioni 46, no maheirwo birioni 35 nĩ thirikari. No maaloketirwo birioni 35. Ũguo rĩ, marĩ na deficit ya birioni 10. Haya, mwaka wa 2019 2020 arutwo makĩongerereka kuma 233,000 to 241,000. Haya, no magĩire kũheo, maheirwo birioni 40, no magĩire kũheo 60. Ũguo deficit yao nĩ yatuĩka 23. Nĩwona deficit yauma birioni 10 yoka 23. No arutwo nĩ meyongerera na kĩndũ 10,000. Twoka 2020 2021 arutwo moka 271,000. Magĩire kũheo 40, magĩire kũheo 73 billion, 73 billion, no maheirwo 53. Ũguo magĩa deficit ya 31 billion. Ũguo nĩwona every year mbeca ici irathikio. Reke tũrũge mwaka wa 2022 tũke wa mũico, tondũ makabira 22 2023 tondũ nĩyo thirikari yokire yaingĩra. 2022 2023 arutwo mokire 356,000. Acio nĩ arutwo ngwĩciria nĩ group ĩno ya Gĩcere 356,000 magĩire kũhũthĩra 97 billion, no ma allocateirwo 48 billion. Ũguo difference deficit yoka birioni 53. Ũguo thaa ici thirikari ĩranda fund university education na nĩ 2022 2023, 2 years ago, na birioni 53, no 2018 rĩ yandabandĩte na birioni 10. So we are not seeing any improvement in the commitment ya thirikari kũbandi higher education. Thengia ya ciĩranĩro iria Thengia ya cireranĩrwo ciĩranĩro. Na ũrĩa tũrerwo nĩ effort, tũtirona political difference. Statements iria iramĩkwo na gũkũ nja kuonania ũrĩa merutĩire. Ona rĩu budget ĩyo nĩyathomirwo rĩu June. Do you know June? Do you know budget ya higher university sector nĩ ĩra reduce? It was actually reduced. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ ũkũnjũrĩtie kiuma kĩa ũhoro ũrĩa mathirĩ marĩa makiriĩtĩtwo nĩ universities me haha. Pay by 22 2023 17 billion itũ ndĩarĩhĩtwo KRA. No menye nĩgetha niĩ nyandĩkwo thiĩ nginya wĩra wa thirikari yenyewe nĩ bataraga kĩndũ gĩtagwo tax clearance certificate, TCC. Tau nĩ ndĩrendaga kũ apply wĩra wa IEBC the other day. Do you know ndathire gwĩtia TCC ngĩaga, ndageria kubuata ngero university yaku ndĩrĩmĩtĩte your pay. So rĩu kũrĩ university yakwa ndĩrĩmĩte pay yakwa rĩ, na niĩ ndĩmũrenge harĩa payslip-inĩ, no thirikari na thengetwo nĩ body ya thirikari, mũndũ ũrĩa ũkũrengaga ona ũrĩa ta inyuĩ kambuni yanyu nĩyo agent ya KRA gũkũrenga tax na ĩtware. So we ndũrĩ handũ ũrokĩra. But when it comes, but the government always says that paying tax is your personal responsibility, ndũngĩambia kũblame your employer. So pay 17 billion cia university ndware. Pension itũ, mũndũ ũraritaya ũmũthĩ, 24 billion ti remitted. Ũmenye most of our universities tũkoragwo na independent pension schemes. Rĩu ta ithuĩ tũrĩ itũ ona, which is an independent company. Rĩu thirikari ĩkĩte ũguo for the last, niĩ tondũ nĩguo to nginya ngĩ negotiate CBA at national level, nĩ twaheirwo, twarĩ na twa negotiate CBA 2010 2013 ya mĩaka 2, tũkĩheo 7.8 billion nĩ thirikari. Nĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ hĩndĩ ya Matiang'i atũhe 7.8 billion rĩ, yarĩ hĩndĩ ya Saitoti, sorry, education. Tũheo 7.8 billion rĩ, mbeca icio thirikari ndĩaremĩtire pension component yake ĩto nĩ yamũhe mbeca cia CBA ici rĩ, yagĩrĩire yamũhe icio mwagayana icio rĩ, thirikari ĩcoke ĩnyite 20% of that, tondũ employer nĩwe arĩhaga 20% kũringana na pension na pension scheme itũ, nake employee akaruta 10%. Ithuĩ nĩ twarengirwo 10%, no thirikari ndĩaneanire 20. Tũgĩũka the next CBA yarĩ 2017 to 2013 2017, ĩyo yarĩ ya Matiang'i. Na tũkĩheo 10 billion. 10 billion rĩu thirikari nĩ yagĩrĩire kũneana 2 billion cithiĩ pension, ndĩaneanire, no ithuĩ nĩ twagayana ikĩ ici 10 billion. Twacoka ningĩ 2017 2021 tũraheo 8.8 billion, nacio thirikari ndĩane. Rĩu accumulation ya mbeca icio thirikari ĩũĩte pension scheme cia aruti a wĩra university 24 billion, other payroll deductions 3 billion, deferred salaries. Rĩu he university ta Egerton ciagomete sometime mĩcara mĩeri 3 ĩkĩaga kũrĩhwo, kuma mũthĩ ũyũ ndĩrĩ yarĩhwo, mathirĩ macio nĩ 2.9 billion. Okay, of course unpaid suppliers 11 billion, part time lecturers matirĩhagwo thukũ ici 3.2 billion. Ibanda kwĩ arutwo ma overpayaga ũguo, aigua ũyũ akiuga atĩ mwagĩe kũrĩha rĩrĩa cia university igoka ũcokerio ito no ũkĩrĩhe fourth year na nĩ kuma ũroima. Kwĩna thirĩ wa 0.8 billion, arutwo matacokeirio mbeca ciao, and of course other debt. So ciothe by that then ciarĩ 61 billion, thaa ici ciĩ 85 billion mathirĩ marĩa university ioĩte external bodies. So no rĩu nĩwona universities nĩ underfunded, no gwakinya nĩ gwĩkwo igeranio gĩcere, will tell you university, thirikari ĩtũmaga marũa the university, ndũkanagirie mũrutwo gwĩka igeranio atĩ tondũ ndarĩhĩte bithi ya thirikari component ya thirikari. Thirikari no ĩrĩtũma no ndĩrato ona yathiĩ gwĩka budget nĩ yanyihia budget. Andũ So, andũ nĩ mekaga igeranio no mationaga results. Ũkerwo nĩgetha wone results no nginya ũkĩrie wambe school fees ũrĩhe. iria. So nĩwona rĩu university manager kana vice chancellor is an employee of government, is an appointee of government. Ndangĩrwo ndakagie arutwo gwĩka igeranio amagirie. So arutwo moka magĩka igeranio, arutani angĩ nĩ part timers, mũndũ ndarĩhagwo, nĩ waigua thirĩ nĩ 3.2 billion, makaga gũcokia result. So the picture I'm trying to paint nĩ ya kuga atĩrĩrĩ, thĩna wa education sector nĩ wĩna thirikari, and the government knows that. It does not have to really go round the story ĩkuga nga twanyihia bithi. Kũnyihia bithi ya arutwo nĩ wega, na as I said, no ndũna solve problem until you fund the education fully. Na noguo madam wa ũyũ wa tisa akugĩte atĩ gĩthomo nĩ right ya every citizen. Na he mistake imwe thirikari ĩka na nyamũ ĩno mwetire means testing. Means testing instrument. Atĩ mũra test poverty index yakwa, atĩ thĩna wakwa ũkinyĩte ha. No ũmenye kwĩ aciari athomu na mena mbeca no ti committed na gĩthomo ũguo, na no ũkona mũciari wĩna mbeca no ndagũthomithia, ndathomithia mwana. Maroraga ti mũciari mũrutwo, we mũciari rĩ wĩna mbeca no atwarire mũrutwo ũcio thukuru ĩrĩkũ, athiaga thukuru ĩrĩkũ, arĩhaga mbeca cigana, nona maũndũ ta macio. So ta rĩu nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ njũĩ cukuru nyingĩ ici private, ũgĩkorwo wĩ ndereba kũu kana wĩ mwarimũ kũu, ndũrĩhagio mwana waku gũthomera kũu. Rĩu means testing equipment ĩkona mwana ũcio athomeire Kilimani Academy tondũ No nĩkuo agĩthiĩ secondary. Nawe nĩ gũteithia wateithia. Na rĩngĩ o kũu kũrĩ ona secondary, githĩ o secondary o kuo nĩ understand. Rĩu mũkĩmwallocate mbeca rĩ, mũkamwallocate mũndũ wathomeire private. So in the real sense, the government should be just committed to educated citizen, na tondũ igoti nĩ tũmaheaga rĩiganu handũ ha kũ o ũguo mũndũ ũngĩ araproposaga in parliament. Ati mbeca ici ciothe iraneo governor akahene bursary, MCA akahene bursary, MP akahe kaitangĩcokanio ciothe itwarwo na mbeca icio nĩ nyingĩ gũkĩra iria the whole education sector ĩrabatara kũbandi gĩthomo. Yeah, so it doesn't make Turona sense. Magavana mauga atĩ bursary citigĩkwo auditing. Ĩĩ, nĩ maragiria mũthũrimi wa mathabu athũrime bursary iria iraheanwo, especially iria iheanĩtwo mĩaka ya na hau mĩaka mĩhetũku. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩ ndereti njega tũrĩ nayo ĩgemaine na marĩhi ma bithi kũrĩa university-inĩ na college-inĩ. Thirikari ĩrauga nĩ ĩgũithĩtie, aciari na arutwo nĩ maretĩkĩra nĩ ikinya rĩmwe, no marauga kũrĩ maũndũ mangĩ maingĩ mũno marabatara kũmũrĩkwo na gũcokia maitho na thutha nĩgetha rũhonge rũrũ rũcokio ũndũ gĩthomo kĩngĩhota kũrũgamĩrĩra mũingĩ kana arutwo mangĩhota kwĩrũgamĩrĩra gĩthomo-inĩ matekũrĩha bithi, nĩ tondũ gĩthomo nĩ ũigithia wa bũrũri na nĩ rũciũ rwa bũrũri. Ngatho cia mwanya tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya uge waku haha noho tũgũthikagĩrĩria. Nĩ tũgũcoka tũthiĩ matũũra-inĩ na tũcokererie na ataramu aya tũrĩ nao gũkũ studio. Ndũgathiĩ haraya, twambe tũhũmũke tu o hanini, tũcoke tũcoke. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ kambuni ya Progressive Credit nĩ ĩheanaga ngombo cia mĩthemba yothe? We ũrabatara mbeca cia kũhũra biacara, kũgũra stock, LPO financing, agribusiness loans, school development loans na landlord kana landladies loans. Gwa Progressive Credit ndũgwĩtio indo nyingĩ na ũheagwo ihinda iraya rĩa kũrĩha ũrehete logbook kana title deed ta security. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Surprise! Surprise! Naftari, gũkũ nĩ kũtũrĩ Kwerwo atĩa mbona gĩthingithia? Wagĩra. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25, 25 minutes kuma Naikuru taũni nginya itũra rĩa Bahati. Tũrĩrĩria customer 399,000 only as an offer ya wiki igĩrĩ. Okay. Ĩni. Eroreri aitũ rora, tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ, na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hilltop Properties, a culture of trust. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ta Skiza tune yaku, hihinya star 811 star 380 hash. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV, nĩ twacokereria tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya uge waku. Ũmũthĩ tũramũrĩka ikinya rĩa kũgũithio kwa thogora kana marĩhi ma bithi ma university na college citiganĩte bũrũri-inĩ, na tũrĩ na ataramu gũkũ studio, ataramu a maũndũ ma gĩthomo, amwe nĩ arutani, aciari, arutwo, hamwe na ataramu rĩu makoretwo makĩrũmĩrĩra rũhonge rũu rwa gĩthomo mĩaka karũndo, na no tũragũthikĩrĩria nawe mwĩroreri na tũkaigua uge waku. Reke tũigue uge wa aikari a Naikuru makĩaranĩria na mwandĩki witũ mwena ũcio wa Naikuru, Robert Wamaina. Ngatho mwena wa studio noguo atarĩria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ haha nja wa kĩhingo gĩa thukuru wa Egerton University gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru, na ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũgĩtaũkĩrwo ciĩgiĩ mũrĩhĩre wa mathukuru ma university kũringana na ũrĩa thirikari ĩrakorirwo ĩkĩanĩrĩra. No ĩmwe kwa ĩmwe tũkũnyitana na Brian Mayaka ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria a arutwo thĩinĩ wa thukuru wa university. Labda Brian, tukianza kwa kujitambulisha, na labda tumeona serikali imetangaza kuhusu mpangilio wa kulipa karo katika vyuo vikuu pamoja na vyuo vingine, labda hii inawaathiri vipi ama ina faida gani kwa wanafunzi wenzako na pia wewe katika chuo kikuu cha Egerton? Asante sana ndugu yangu kwa nafasi. Kwa majina naitwa Mayaka Brian. Mimi ni kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Egerton. Ningependa kuongea about kuongelea huu mswada wa serikali ambao umetolewa hivi karibuni ya kwamba all universities in Kenya should have the same school fees, that it has reduced the school fees for the students. Now, when I look at the way the fee was structured, I was able to see that they have what we call a minimum and a maximum per semester. Now, it can benefit a Kenyan student if they scrap off the bands. You know, now the bands is coming another problem in Kenya. So if they scrap off the bands, now they scrap off band 4 and band 5, then we can be safe that a Kenyan student can get education. But if that banding is there, still if they reduce the amount of school fees that a Kenyan child is supposed to pay, and then we have the bands, you know, now it becomes difficult because there is a student who can find himself or herself in band 5, and he should pay the maximum fee that is required. So we appreciate for that, but we urge the government of Kenya that if they scrap off the bands, now that one will be just be okay to the students of Kenya to get education. Na, tumeona viongozi wa wanafunzi nchini wakilalamika hata baada ya haya mageuzi ambayo yamefanywa na serikali. Kabla serikali ifanye haya mageuzi, kuna wale wanafunzi labda waliacha, walisimama kuendelea na hali ya masomo kutokana na ukosefu wa karo. Yes, there are so many students who are facing difficulties in paying their school fees, because now what we are questioning ourselves, which is the criteria they use when they are banning these students? Because in my faculty of education, many of the students are just telling me that, you know, I'm categorized band 5. And when you ask the students about the parent, the input or the income of the parent, it's not even proportional to the banding he or she is placed. Now that is unfair. That was unfair for the students. Labda tusikie tu kutoka kwa mwenzako, maoni yako ni yapi kuhusiana na mpangilio mpya wa karo katika vyuo vikuu? Kwa majina naitwa Rina Donyango ama Mr. Ray. I'm also a student leader in the Faculty of Education and Community Studies. About the new proposal of the government changing fees, it was a good one, yes, but again, it was a problem they created by themselves. And you cannot create a problem and lie to us that you want to solve it. So our urge to the government is, if it was better, they return us to the old days where every student used to pay the same fees. If not the same fees, then it was very affordable to every student. The criteria of knowing this student fits band 1, band 2, band 3, band 4, band 5, I don't think it is really working well. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Ũcio nĩ uge wa atongoria a arutwo thĩinĩ wa thukuru wa Egerton University, na to ũyũ ũhutĩtio amu thirikari ĩraigananĩirie arutwo othe a mathukuru ma university guothe bũrũri-inĩ na mũrĩhĩre wa gĩkĩro kĩmwe wa mbeca cia bithi. Kuma gũkũ Egerton, Njoro, kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengio muno, Robert, nĩ riboti ĩyo na gũtũrehera uge wa aikari a mwena ũcio wa Naikuru igũrũ rĩgiĩ kũnyihio kwa marĩhi maya ma bithi ya university hamwe na ma kũrĩa college-inĩ. Bwana Wainaina, tũiguithanĩirie atĩ thirikari nĩ ikinyũkĩtie ikinya rĩa bata rĩmwe rĩa bata, no bado tũtirĩ harĩa yatũkorire, ndĩtũcoketie harĩa yatũkorire marĩhi-inĩ maya ma bithi, na twagĩtanyaga hihi nĩ gũka kwagĩrithia maũndũ makĩria ũguo, hihi ĩnyihanyihie makĩria ya ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩyo ĩkĩingĩra wathani-inĩ. Inyuĩ mũrĩ arutwo, kũrĩ kĩndũ mũkoretwo mũkĩendekithia, ta rĩu marĩhi fulani, inyuĩ mũkoretwo gwĩ kĩndũ mũkoretwo mũkiuga atĩ ĩhĩ ithuĩ banding ĩno ĩna thĩna, ithuĩ tũkwenda arutwo marĩhage ũũ no ũũ no ũũ, mbeca cigana ũna harĩ kothi ĩno, harĩ kothi ĩno ũguo? Number one, thĩna ũmwe wa thirikari nĩ atĩ nĩ ũroraga o bithi na hena nĩgetha thiĩ na niĩ thiĩ thukuru rĩ, ndĩrahitaji maũndũ ma hostel, I need bithi no ngũrĩa kũnyua, maũndũ ta macio. No tũngĩ focus hau ha hostel, for example, University ya Nairobi tũrarĩha ngiri 50 o mwaka. Koguo ona ndĩ band 1 ndĩrarĩha 5,000, no ngiri ici 50 rĩ, ndingĩona nona. Koguo number one, the first step ĩrĩa mabatiĩ ku mathiĩ ma university marore mbeca ici mũrarĩhia rĩ, hostel conditions, are they the same? Maro maũndũ ta macio. No twathiĩ kwĩ costing, hena mjadala ũrathiĩ na mbere ma university-inĩ and especially Economic Students Association, and tũrorete na tũkona hena ghost, what we call ghost students aingĩ mũno. Wathiĩ record-inĩ cia HELB, marauga marafund 365 students annually, no wathiĩ ma university-inĩ, students arĩa me university nĩ 280,000, 270,000. Ciana ici cia igũrũ hakuhĩ 70,000. Mbeca ici ciĩ budget-inĩ, nona ciĩ budget-inĩ, no wathiĩ cukuru hatirĩ arutwo ngiri hakuhĩ 70,000. Those are ghost students. Mbeca ici rĩ, cithiaga kũ? Na cibatiĩ gũthiĩ kwĩ arutwo arĩa me thukuru-inĩ. Ũgakorwo ta UN hena arutwo arĩa matigire cukuru magĩka deferment, no university nĩ ĩrathiĩ na mbere kũ receive funding ya students acio. Na no mara budget-inĩ rĩ, mati HELB ndiugaga students fulani nĩ ekire deferment, nĩ athiaga na mbere na kũheo HELB ona e mũciĩ, na university no ĩraheo funding kana capitation. Nona maũndũ ta macio. Aya, hena mjadala wa banding. Band ici ithano nĩ nyingĩ mũno, tondũ wathiĩ kĩrathi ũgakorwo he mũndũ ũrauga niĩ ndĩ band 5, he mũndũ wĩ band 1 ta niĩ, na tukona hena kĩrĩa gĩtagwo social discrimination, atĩ no thiĩ kĩrathi andũ maranyona ta ndĩ mũthĩni nĩ tondũ wa ndĩ band 1. Na education must be the first equalizer in everything, na nĩkĩo katiba ya Kenya yaigire basic education is a right. Koguo nĩ tũbatiĩ tũrute maũndũ maya ma banding students othe. Angĩkorwo nĩ gũcoka ngiri ici 13, tondũ ĩbatiĩ gũkorwo 13,000, 15,000 at for medicine students, ĩbatiĩ gũkorwo 15,000, icoke hau. Mũndũ ũyũ ũrarĩha 75,000 acoke 16,000, mũndũ ũyũ ũrarĩha 8,000 acoke 4,000. He conversation ĩyo, no tũtingiuga atĩ thirikari ndĩrĩ mbeca. Tũrona nĩ maraka kanitha bilioni 1, 1.2 billion, nĩ marahire Harambee Stars 600 million. Deputy President Kindiki nĩ ararĩ Naikuru iyo araheana anga mirioni 30 mbeca ici rĩ, invest in education so that ũngĩrora twĩragwo 1963 Kenya na Korea yarĩ economically yarĩ handũ hamwe, no thaa ici South Korea ĩthiĩte na mbere hakuhĩ maita 10 ha Kenya. Tondũ wa kĩ? South Korea nĩ ma investire mũno na education, makĩgĩa literacy rate ya hakuhĩ 98%. So mbeca ici maratwara anga empowerment, anga kuaka makanitha, nĩ moke first they solve the solution, the problems in the education sector, so that when wakienda huko wakue at least we have a people who have received education and who are learned. Yeah. Thank you muno bwana Wainaina. Wangici, nĩ njiguire wagweta ũhoro wĩgiĩ mahũthĩro kana kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ gũthukĩrwo rũhonge rwa gĩthomo. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, na nĩ njiguĩte kĩũria gĩkĩ andũ makĩũrania aingĩ mũno na gũkũ nja, nĩkĩ twĩna thĩna rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kuma gĩthomo gĩkĩ tugaga kĩa basic kuma harĩa rĩu ĩretwo primary gũka junior school gũthiĩ senior school, rĩu nĩyo tũrahingũra mwaka ũkĩte, na kũratuĩka riboti ĩrarekereirio nĩ rũhonge rwa Zizi Africa na Usawa Agenda, marauga ningĩ tũtiĩharĩirie, laboratories tũtirĩ kĩ. Rĩu ningĩ gĩkĩ nĩ kĩa university na colleges kĩrĩa tũngiuga gĩthomo kĩa higher education. Twĩna kĩhĩngĩca kĩgiĩ rũhonge rwa gĩthomo in totality rwĩ ruothe, no rũhonge rũrũ o budget ngwĩciria twĩna budget ta ya kuma 2017-18, rũhonge rũrũ rwa gĩthomo nĩruo rũkoretwo rũgĩthukĩrwo mbeca iria nyingĩ thĩinĩ wa gĩthomo. Nĩkĩ gĩthiaga na mbere hau? Nĩruo rwĩna mbeca nyingĩ, no nĩruo rwĩna mathĩna maingĩ. Hihi nĩ gathĩna kau ndaigua Wainaina arĩrĩria ka ghost students, ghost schools. Nĩ tuonire riboti ĩkĩrekererio nĩ mũthũrimi wa mathabu akauga atĩ ciringi makĩria ya birioni 3.7 ũguo ciũragĩra thukuru-inĩ ningĩ cia mũthingi cia maigĩrĩra ghost schools. Hihi nĩ kũu ciũragĩra kana nĩ ũitangi twĩnaguo? Reke njuge wa mbere, no nginya twambe tũrore budgeting na gĩthomo. Nĩ toguo mwarimũ akugaga every year nĩ kũrĩ na nĩ kũrongerereka arutwo, so tukĩrora budget ya gĩthomo twamĩrora yothe as a whole nĩ wega, nĩ tũkuona nĩ ĩrathiĩ kwĩna increment, no ũngĩthiĩ rĩu in details nĩ ũgũkora kũrĩ subsections. For example, ta nĩ ũronire nĩ mararutire free feeding program ya cukuru. Rĩu nĩ ũgũkora bunch ya education budget nĩ yongerereka, no rĩu wathiĩ into details nĩ ũgũkora kwĩna TVET, kũrĩ na CBC, kũrĩ na secondary. Rĩu nĩkĩo ũrona rĩu mathĩna maya rĩu rĩ kũu thĩinĩ rĩ nĩkuo tũbatiĩ rĩu tũ interrogate, tũthiĩ budget by line by line tũrore thĩna wĩkũ. Na nyambe njuge ũndũ wa mbere, kwĩna wanangĩki mũingĩ mũno wa mbia, na mamwe ma ũrĩa njĩra icio mbia iranangĩka nĩ ũguo waigua ghost student. Nĩ tũronire report ya Auditor General ikiuga nginya ũhoro nginya ĩkinyĩire nginya funding model ĩyo, ũguo ũraigua akiuga atĩ kũrĩ students nĩ madifaire but they are still in that system. Nĩ tũronire ningĩ news haha mũthenya ũngĩ tũkĩona ghost schools ciĩna nginya allocations na capitation nĩ ĩthiaga. Rĩu maũndũ ta macio rĩ nĩ morona rĩu rĩ ona mbia ciĩkuo. Wa mbere allocation, ku allocate na ku implement, those are two different things. Koguo rĩ no tũkorwo wega nĩ tũrandĩka wega mũno tũkĩ allocate, no twambe tuge nginya allocation yenyewe ĩrĩ na gaps. Mwarimũ nĩ akuonia haha wega every year kwĩna gaps tondũ arutwo nĩ marongerereka, arutwo mongerereka na 50% na niĩ nyongerere mbia na 10%, no nginya kũrĩkorwo na funding gaps. Koguo thĩna wa mbere, budget allocations to education nĩ ibatiĩ irorwo, na ibatiĩ irorwo na tũrore na data. Na tũcoke tũrore data ĩrĩa ĩrĩ yaguo nĩgetha tũtige ningĩ kũ allocate tũgakora arĩa tũratanya tio mara benefit kuma allocation. Then number two, kũrĩ na wastage. Of course, nĩ tũrona mbia nĩ irora mũno, na nĩkĩo ona nginya wĩra-inĩ witũ nĩ tũikaraga tũkĩraga mwananchi aikarage akĩroraga. Wona budget allocation ĩ haha rĩ, mbia icio ciathiĩ kũ? So how cukuru citũ ihana atĩa, nĩgetha tũhote kũria ciũria, nĩkĩ gũtirĩ, nĩkĩ gũtirĩ na arimũ, nĩkĩ matarĩ na mĩcara? Tũgathiĩ tũkarora nĩgetha tũtigakorwo ningĩ no korwo mbia nĩ iraheanwo no ikaga kũruta wĩra ũrĩa iraruta. Koguo rĩu, number two, twa fix allocation, ningĩ rĩu tũthiĩ tũrore mbia icio irahũthĩka atĩa. Ningĩ nĩ tũrona, ona tũngĩrora ta macukuru-inĩ, nĩ tũramenya nĩ gũkoragwo na corruption, nginya system icio cia cukuru. Ningĩ nĩ tũkarora, fine, allocation nĩ yekirwo, mbia nĩ ciũkĩte, okay, itiroka in reality, no ona ici iroka rĩ, irahũthĩrwo atĩa? Rĩu nĩ tũbatiĩ, na arutwo ta aya nĩ andũ ethĩ, na nĩ andũ marĩ na access ya internet, na nĩ andũ marĩ na access ya information. Nĩ wega makoria ciũria. Ndũgakirage ũguo werwo atĩ rĩu makwĩra tũtirĩ na mbia ũkauga nĩ sawa, tũtirĩ na mbia. Kinyĩra ũmenye tũtirĩ na mbia nĩ fine, na ici twĩ nacio rĩ, tondũ nĩ tũrĩhĩte, ici irĩhĩtwo rĩ, ireka atĩa? Nĩgetha rĩrĩ nĩ system yothe overhaul, tũthiĩ tũrorete o ikinya o ikinya kũrĩa gũtarathiĩ wega. No overall twĩna thĩna wa underfunding ya education, na nĩ tũrona nĩkĩo njugire harĩa ngĩambĩrĩria, thirikari ĩrore priority ciayo nĩgetha tũtige kũroraga maũndũ marĩa mataratũteithia mũno, ma PR, tũroneka tũhana atĩa. Nĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga akahata nja gwake wega, no gũkũ thĩinĩ gũtikarĩte wega. Ngwĩciria niĩ hakwa ũguo nĩguo tũhana, na nĩkĩo ũrona, ũndũ wa mbere, ona mũndũ ta PS agũkinya ihenya, ambe auge ũrĩa ũkũmũkenia, mũgĩcoka gwĩciria ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, nĩ ambire amũturiza. Koguo it's a big problem, na ndigwĩciria nĩ wĩra wa mũndũ ũmwe. Andũ othe, arutani harĩa marĩ, arutwo harĩa marĩ, andũ ta ithuĩ harĩa marĩ, mũciari harĩa arĩ, ithuothe twa develop interest na tũkinyĩre maũndũ maya, ũguo noguo tũrĩhota gũ solve mathĩna marĩa tũrĩ namo. Thank you, thank you, thank you mũno. Nĩgetha tũhũmũke, mũrutani, tũke harĩ we. Rĩu nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũgĩkinyanĩria mũtaratara ũyũ mwerũ wa marĩhi ma university na college kũrĩa macukuru-inĩ. Hihi rĩu nĩ mwĩrĩtwo kana arutwo aya marathiĩ aya rĩu continuing students, maũndũ mao nĩ megũcenjia, mũkũmacenjia atĩa, kana mũranjĩrĩria rĩu harĩ arutwo arĩa maraingĩra kuma mweri wa kanana mũthia-inĩ wa kenda? Njĩtĩkĩrie njoke hanini tu thutha hanini. He kaũndũ ciũria icio aya macokia, no nyende kuongerera kaũndũ kati. Kĩndũ kĩa kĩmwe kĩamba kũmakia nĩ ũhoro wa ghost student. Ningĩ university ndakĩrigwo kaĩ kweri ithuothe tũrĩ ghost. We are a ghost country with the ghost students, ghost schools, ghost universities, until ona no ũkĩmake. But anyway, ũrĩa ndingĩ persuade media houses nĩ mũ invest in investigative journalism. No inyuĩ mwaribitire ũhoro wa cukuru icio na nĩ mwekire wega, but you can still do much, tondũ sometimes mũngĩgweta kaũndũ ta kau, thirikari ĩtuaga nĩ yanjia gwĩka investigation na ĩgathondeka committee hĩndĩ yathiĩ kwĩ the government is investigating itself whether it is having ghost schools and ghost students. But investigative journalism can really help us, na you have been doing good work, but I think we really need to expose most of these things so that nigetha tugerie gũ clean our society. Society yothe nĩ ĩbataraga ihato, cleaners, tondũ ĩngĩaga gũ cleanwo no nĩ thiaga ĩgapotoka, ĩgatuĩka corrupted, tũgekora ithuothe we are in a society we cannot redeem ourselves. Then coming to your point, no njuge atĩ I've seen that memo na nĩndamĩonire na ngĩmĩthoma in detail, na kũringana na ũrĩa marauga nĩ atĩ kĩrĩa the arutwo arĩa maroka na aya continuing nĩ magĩrĩire kũrĩha bithi ĩno njerũ. Ĩno ĩrerwo what happened, ona tũrĩa mara apply HELB thaa ici matira applyaga na fee structure, gũtirĩ fee structure. We ũra applyaga uge ũthiĩ through that means testing, anga makũ allocate band. Ngwĩciria to me rĩu tondũ mbeca icio iheanĩtwo anga, I mean, a range kuma rĩngĩ 12,000 to 56,000 wagĩe kũrĩha hau. Rĩu ndĩra expect mũndũ wa band maybe 1 ararĩha ici 12, band 5 arĩha ici 56, aya angĩ ma fall somewhere in between there. It can only be interpreted by the people in the management tondũ ti guided. I expected a table ta ĩyo yarĩ ya banding. Ĩyo table ya banding yarĩ very clear ũrarĩha mbeca cigana, but I can tell you up to now, tondũ niĩ so many parents consult me ũhoro wa kũra apply HELB na kĩ, na nĩ ndĩ mwanake ũmateithagia mũno wĩtagwo Joseph, na nĩ ona nĩo ndĩmũtũmagĩra tondũ nĩ amateithagia na nĩ most of them appreciate, na ngakĩmenya matigũ-scamwo tondũ no magĩ-scamagwo anyway. So rĩu niĩ tondũ ndihota gũtinda kompiuta-inĩ ngĩmateithia kana ngĩcokia ciũria ciao nĩ ũndũ wa commitment ingĩ rĩ, nĩ ndĩ mwanake ũmateithagia wĩtagwo Joseph. So ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ the university itiratũmĩte fee structure, so tene ndũngĩra applyire HELB ũtarĩ na fee structure. Ũguo na ona admission letter iria iraumire itirarĩ na anything to do with the fee structure, iraumire irĩ plain. Rĩu nĩ administrator mecanũre mamenye rĩu mwaheo bridge ĩno neno ya mũrutwo wa medicine kana wa basic sciences kana wa basic agriculture sciences, ũguo mũmũ-allocate hau na mũmũ band nĩgetha rĩu mwĩke atĩ. But I believe the Minister of Education nĩ agĩrĩire kũruta a more detailed memo ya kũ-guide fee structure to the universities. No ndigwĩciria bithi no ĩgwe thaa ici na ĩtuĩke nĩ applicable from 1 September, mũrutwo continuing arĩhe ya igũrũ ya last. No. Once fees is applicable, it is applicable and it is applied progressively. Ĩĩ, no rĩu kĩrĩa concern ya gĩcere atĩ arĩ iria marĩhĩte nyingĩ no Cikĩrĩria. You need to fight a bit, tondũ thirikari ndĩkoragwo ĩ hũthũ ũguo kũ-release mbeca ĩrarĩte. So ona nĩ wona iria mũrĩhĩte bithi genuine rĩmwe agekũribandĩrwo bado mũtiribandĩrwo. So so you need to work a bit hard, and rĩrĩa ũrakĩrĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo rĩ, you can be able to raise your voice on behalf of your colleagues nĩgetha ithuothe tũgĩteithĩke. Maybe that's all I can say about that. Maybe no njambe njũrie kĩũria tondũ nĩ njiguĩte atĩ nĩ kũrĩ arutwo government sponsored mathiĩte private university. Koguo no tũkũhe assignment Mr. Wainaina. What happens to those students? Tondũ angĩkorwo nĩ ararĩhĩrwo nĩ government sponsored no atũmĩtwo private university, fee ĩno ĩra reduce the public universities, mũrutwo ũcio government sponsored wa postirwo private Private. university, what happens to that student? Number one, rĩrĩa marehire new funding model maugire arutwo ũngĩthiĩ private universities ndũngĩneo capitation, no ũneirwo maloni up to 40%. Koguo tuge wathiĩ university as a personal self sponsored student, thirikari no ĩkũneire 40%. No Ruto atanatuĩka president marĩhagĩrwo same private and public. Koguo angĩthiĩ private university no aheirwo 40%, no mũrutwo wa postirwo public university angĩthiĩ private aterĩte government, thirikari no ĩthiĩ na mbere na kũheana funding to these public universities. Hau niho corruption ĩraingĩrĩra. Andũ arĩa mapostirwo public universities magĩthiĩ private matierire thirikari universities. Marĩtwo mao marĩ o kũrĩa, me kũrĩa makarĩra. Funding ĩrathiĩ tuge UoN kana JKUAT kana KU, na mũrutwo e mathukuru mangĩ ma private. Maybe just to clarify, your answer is very good. No, just clarification. In other words, wathiĩ private, ona kana whoever you are, you have a right to apply for help as long as you are Kenyan citizen. So that they are pre-treated ta Kenyan citizen, ũngĩ apply HELB tondũ ona thaa ici ndingĩthiĩ cukuru o kũrĩa ngũcoka no apply HELB ta mũrutwo onakorwo nĩ postgraduate courses ndĩreka. The same case applies when you went to public university, no kothi ĩrĩa ũkwenda ndũnaheo, no nĩ waheo in the same public university, waheo self sponsored. Tondũ no njĩtĩrwo JKUAT maybe medicine, decide gũthiĩ medicine gwĩka engineering, no engineering ndirona kamweke ũguo nyingĩre ndĩ self sponsored, no apply yo HELB peke yake. HELB nĩ ũkũheo ta like a student, no ndũngĩheo kĩrĩa fee up to 40%. Okay. Sawa sawa, ngatho cia mwanya. Tuthiĩte na mbere na tabarĩra ya uge waku, nĩ tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ marĩhi ma bithi kũrĩa university-inĩ citũ na thĩinĩ wa college citũ. Thirikari ĩkiuga atĩ nĩ ikũrũkĩtie thogora ũcio wa marĩhi, no ataramu na aciari na arutwo marauga thogora ũcio nĩ ũbatiĩ gũikaikũrũka ona makĩria, ona magĩkũngũagĩra ikinya rĩrĩ rĩa mbere, nĩ amu marauga gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩbatiĩ gũkorwo na ngwacĩ nyingĩ. Tũrĩ na Mũiga Rũgara, nĩ mũrutani kũrĩa JKUAT, hamwe na Wainaina Gĩcere, nĩ mũtongoria wa arutwo kũrĩa University-inĩ wa Nairobi, na Angela Wangeci, nĩ mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra rũhonge-inĩ rwa mwathanĩre rwĩtagwo TISA. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inooro TV, gũkinyĩria hau tũkinyĩte, twambe tũhũmũke o hanini tu, tũtemerwo matemo ma mohoro marĩa megũgũkinyĩra wona ciehanda thaa 7, tũcoke tũcokererie na itĩna rĩa mũthia. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Maria tukuharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Our critics, the naysayers, the perpetual pessimists, and the chorus that never sees anything working in Kenya would have you believe that the Hustler Fund is a failure. President William Ruto gũtetera kĩgĩna kĩa Hustler akiuga nĩ gĩteithĩtie Akenya aingĩ. Rũhonge rwa traffic kũheana mwerekera wa barabara iria ikahingwo wakana hĩndĩ ya mbĩtĩka cia CHAN Nairobi. Wanapiga siasa, wanasema watu wanaenda one term. Wanaenda one term. Wao ni nani? Yule Mungu, yule mtu anaamua ni nani atachaguliwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na atongoria arĩa manyitaga President William Ruto mbaru gũthiĩ na mbere na gũtetera ũtungata wa thirikari yake. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Gĩtaũ Kagiri. Ndamenyire Maridadi Motors kũhĩtũkĩra kuona TV-inĩ, ngĩcoka ngĩoya ikinya rĩa gũthiĩ nginya kuo. Ngĩthiĩ ngĩkorana na mũruti wa wĩra ũmwe wa kũu, nĩwe wanyonithanirie na akanyonia ngari ciao ciothe, ngĩcikagua ciothe. Ngĩkenio nĩ ĩno rĩu ndĩnayo KDK. Nĩ thiĩte nayo mĩaka 2 na ndiguĩte thĩna wayo ona ũmwe. Thaa ici nĩ hotete kũgũra mburoti ta ici na ngaka, ngahota kwĩrũgamĩrĩra niĩ mwenyewe. Ngari ici ndirĩ ndaigua thĩna wacio oro na ũmwe. Ndingiuga nĩ irĩ complain, ndirĩ ndaigua. Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara, na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road, Region. Muthenya wa gatano tariki 8 wenana mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini, nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini, makinyita ũgeni Benson Munana, CEO Fahari Homes Kenya. Ndereti ni ya wendia wa migunda, ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thiini wa Inooro TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ tabarĩra ya uge waku tũthiĩte na mbere kũmũrĩka marĩhi ma university na college citũ marĩa thirikari ĩrauga nĩ ĩgũithĩtie na rĩu nĩ ikereka rĩa mũthia rĩu tũrathiĩ tũtirihĩte ũguo tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Wainaina, rĩu twanjĩrĩrie gũtiriha tũkĩanjĩrĩria harĩ we gũthiĩ na mbere nĩ kĩĩ gĩbatiĩ gwĩkwo nĩ thirikari nĩgetha kũrũngaria na gũtigĩrĩra atĩ mũrutwo agĩthiĩ cukuru arathiĩ gũthoma, mũciari nĩ aramenya kuma mwana wakwa aingĩra cukuru gũtirĩ gĩthagathago, aingĩra na condition ĩno gũtirĩ gĩthagathago kĩngĩ ngweterera mĩaka ĩna ya gĩthomo. Nĩ atĩa thirikari ĩbatiĩ gwĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ rũhonge rũrũ rwa mathomo ma ngathĩ ya igũrũ nĩ rwehanda na nĩ rwatiga ithĩngĩ ici tũkoretwo tũkĩona iria nginya iraiga mũciari na hahũ agaikara ũguo akarigwo twaiya gũkongererwo bithi next year, twaya gũkekĩrwo bandi-inĩ fulani, twaya gũgacenjio kĩna, twaga gũkaga ũteithio wa HELB, twaga gũkaga maũndũ macio mothe. Number one, the government no ĩtuĩkire genuine, thirikari ĩtuĩke genuine. Nĩ ĩrenda arutwo mathome, nĩ ĩrenda mũndũ ta niĩ ndĩkie mathomo ngorwo na digiri. Angĩkorwo nĩ marenda andũ arutwo a Kenya mathome rĩ, number one marore arutwo mekaga deferment nĩkĩ. Hena mũndũ ũtigaga thukuru nĩ tondũ nĩ aga handũ ha gũikara, no nĩ arĩhĩte bithi no akaga kĩrĩa twĩtaga hostels. Handũ University of Nairobi hostels around accommodations iria ciĩ hakuhĩ university nĩ cia goro mũno. Kwoguo arutwo aingĩ mendaga gũikara hostels-inĩ, no hostels kuma 2022 ciarĩ ngiri 16 per year, cikĩongererwo nginya ngiri 40. Thaa ici nĩ twaneo memo last week ya ngiri 52 per year. Icio nĩ students arĩa maraingĩra first year mwaka ũyũ. Kwoguo number one no njige band one, nĩ wauga ndĩ mwana wa mũthĩni, nĩ mũrenda gũteithia ciana cia athĩni, no ndathiĩ thukuru rĩ ngiri 52 ngũruta kũ? Ndĩna ngiri 16 icio mauga per year, ndĩna ngiri 52 ndĩrenda kũrĩa, ndĩrenda fare, ndĩrenda maũndũ mangĩ maingĩ. Mbeca ici rĩ ndĩraciruta kũ? Kwoguo number one angĩkorwo me genuine, funding ĩbatiĩ gũthiĩ nginya mwena wa hostels, nĩgetha ndathoma rĩ ndauma kĩrathi ngathiĩ hostels, ndauma hostels ngathiĩ. Number two, maũndũ macio ma bithi angĩkorwo me genuine, o andũ aya no moĩ ghost schools ciĩkũ, no moĩ hena ghost students aigana. No thirikari nĩ yũĩ cost ya education ĩbatiĩ gũkorwo handũ hana, handũ ha kũ over cost maige cost ĩrĩa ĩbatiĩ. For example, ngũne example ĩmwe, ũngĩrora economics in a private university mararĩhia ngiri 120 an economics course self sponsored, no waka UON mararĩhia 214. Karĩ kĩ gĩkĩ kĩrathomithio private university gĩtarĩ public university? Na mũthia quality ya gĩthomo nĩ quality ya gĩthomo rĩ, for example ndauga kĩrathi gitũ kĩna andũ hakuhĩ 80, twambĩrĩirie 120, andũ anga 40 magĩtiga thukuru, and it is very concerning. Aya tũgĩthiĩ wathiĩ handũ ta MKU, economics me andũ anga 42 kĩrathi kĩmwe. So if you look at the student, what we call student academic staff ratio, ndĩra hena commission ĩtagwo University Education Commission ĩrĩa ĩbatiĩ kũrora maũndũ ma staff ratio ma university makinyĩte ha. Koguo quality ya education ya public university ĩ thĩ mũno compared to kĩrĩa tũrarĩha university-inĩ. Number 3, ya mũthia nĩgetha tũrĩkie. Number 3, students kĩrĩa twĩtaga upkeep funds. Upkeep funds ta students a band 1 maneagwo ngiri 60. No ngiri ici 60 rĩ, ciũkaga mũthia wa semester, tũkĩrĩkia semester cigatũteithia tũhingĩte mathukuru twĩ mũciĩ. Namba na andũ arĩa me band 5 maneagwo anga ngiri 20, ngiri 28 per year. Rĩu rĩ, wanjĩra ndĩhe ngiri 75 alafu wa reduce upkeep funds. So in general the government must be genuine to itself. Nĩ mabatiĩ gũkorwo genuine, nĩ tũrenda ũndũ ũna ũhappen na nĩ ũgũthiĩ na mbere. Yeah. Thank you, thank you muno Wainaina, nĩ gũtuonera kamweke. Tuke harĩ we Angela nĩgetha tũthiĩ tũtirihĩte quality, kana rũhonge rũrũ rwa gĩthomo rĩu in totality, rũrathiĩ rũgiĩte andũ. Nĩ ũkũigua ta rĩu makaya macio mothe twĩnamo haha, maũndũ macio mothe twĩnamo ma universities. Wathiĩ kũrĩa secondary, arutani ona tamu ĩno marauga nĩ mekũhinga tene, marauga nĩ marahingire tene nĩ ũndũ wa kwaga capitation. Wacoka na gũkũ kĩanda ũraigua honge ta rĩu rũhonge rwanyu mũgatwĩra ũthuthuria ũrĩa mwĩkĩte, gũtirĩ laboratory, gũtirĩ kĩ. In entirety rũhonge rũrũ rwa gĩthomo nĩ atĩa, nĩ kĩ gĩbatiĩ gwĩkwo nĩgetha rũrũngare? Nĩ wega. Nĩ kwĩ maũndũ mabatiĩ thirikari ĩrore, na ũndũ wa mbere nĩ funding. Reke tu allocate mbia cia kũigana ithiĩ kũrĩ gĩthomo. Na nĩ ndĩrenda mũno gũikara ngĩcokeraga ũhoro wa priorities. Priorities citũ ta thirikari rĩ, kana ta bũrũri rĩ, nĩ irĩkũ? Nĩ tũrore hau nĩgetha to make sure priority citũ cia mbere irathiĩ kwĩ mwananchi, irathiĩ gwĩ gĩthomo, irathiĩ kwĩ mathibitarĩ, na nĩgĩo ĩkũhotithia to allocate mbia cia kũigana. Number 2, disbursement. Reke mbia ici rĩ disburswo in good time. Tamu ikia twĩna timetable, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ cukuru ihingagwo rĩ, ihungũragwo rĩ. Ona no thirikari ĩrutaga na nĩ thirikari ĩrutaga timetable ĩyo. Rĩu rĩ, twahingũra January, mũcoke mũtũhe capitation August. What are we doing? Kwoguo rĩ, timetable nĩ ithuĩ tũthondekire, nĩ tũrũmĩrĩre, nĩ tũ disburse mbia rĩrĩa ciagĩrĩire. Ũndũ wa gatatũ, reke mbia ihũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩkĩo ũrona ĩyo noyo ĩgũtũma mwananchi thirikari yamwĩra ndirĩ mbia athikĩrĩrie na etĩkie. No angĩkorwo nĩ tũrona mbia gũkũ ũrĩa iranangĩka, ndũngĩcoka ũke ũnjĩre ndũrĩ na mbia cia thukuru na nĩ ndĩrona mbia ingĩ igĩthiĩ handũ hangĩ. Kwoguo harĩ bata mwananchi nĩwe article 1, mwananchi nĩwe abatiĩ aheo priority, na gĩthomo nĩkĩo kĩigananagia andũ othe. Kwoguo gĩbatiĩ gĩkorwo tũgĩcora priority citũ harĩa, gĩthomo gĩkorwo kĩrĩ number 1 kana number 2. Yakĩra hau nĩ tũramahenia. Ngatho cia mwanya Angela Wangeci. Rĩu tũke kũrĩ we mũrutani, bwana Rũgara. Ũtanatwĩra kuma perspective yaku wĩ mũrutani na wĩ mũciari ũrĩa thirikari ĩngĩrũngaria rũhonge rwa gĩthomo, kĩũria kĩgiĩ nĩ atĩa university cia private ciĩkaga ikahota kwĩrũgamĩrĩra maũndũ mao citekũgĩa na gĩthagathago gĩkĩ tuonaga thĩinĩ wa university cia mũingĩ. Nĩ kĩĩ gĩthiaga na mbere, tondũ hihi no ũkorwo nĩ ũgĩcemanagia na wenzako arutani a kũrĩa mwena ũrĩa wa private, nĩ atĩa mekaga gũtekagwo gũkũ gwa thirikari kana kwa mũingĩ? Yes, no nyende kuga the whole thing ni about private universities ni management, it's a business. Nĩ ũgĩka biacara nĩ ũroraga o cost ya expenditure, cost ya employees, efficiency. Uria mahuthiro na uria mitaratara itabaragirwo nigetha ndikatuike ina thogora munene. Private universities, public universities nĩ irĩ gathĩna kamwe ka management of resources. Ta rĩu ũngĩrora public universities, management of resources ĩkoragwo ĩ very nĩ relaxed, tondũ mũndũ ti mbeca ciake irahũthĩka. Rĩu nĩ ũkoraga nginya ngari hau ĩrĩ na gathĩna kanini na ndĩrathondekwo tondũ gũtirĩ na ihenya, spares itiragũrwo. Nĩ ũkoraga akorwo nĩ ta workshop, rĩngĩ workshop tau ndirikana JKUAT hĩndĩ twa producaga tũtinga tũtũ tũnini twa kũrĩma twetagwo walking tractor. Ũkona rĩu wathiĩ waria andũ acio a workshop magĩkagũrĩrwo indo icio nĩgetha maproduce na customer nĩ aheanire order, kana nginya machines cia gũthondeka bricks nĩ ĩraikara, you know that. No rĩu korwo nĩ private institution na nĩ order nĩ hoka customer wauga ũrenda tũtinga 20, ĩkũharakicwo kũharakicwo, tondũ at the end of the day mũndũ ũrĩa ndarateithĩka as an individual. Na nĩkĩona rĩu the government is different, tondũ rĩu thirikari ĩkoragwo ĩ tofauti hanini, tondũ waigua atĩ kwĩna kaorder kaheanwo gũkũ na he mũndũ endwo aheo tenda, nĩ aramba kamenye ka kũrĩa maya ma kũrĩa kĩu, ũkona kaũndũ kau nĩ kahanyũkio ona handũ ha kũheana wĩra locally, indo icio ika-import. Rĩu ndukũ ici Kenya nĩ what is there for me, kana nĩkĩ kĩrĩ hau niĩ ngũrĩa twaruta biacara ĩno. Rĩu ũcio nĩguo thĩna ũmwe. Private university nĩcihotaga kwĩbanga kaũndũ. Ũndũ ũngĩ ndingĩenda kuga about that nĩ kuga atĩ thirikari nĩ yagĩrĩire gũtiga gwĩka politics na gĩthomo. Ta rĩu ũngĩrora ta ũrĩa Mbadi araugĩte mũthenya ũngĩ, CS wa Treasury, atĩ gĩthomo thirikari nĩ ndĩngĩhota kũbandi gĩthomo. I'm sure Mbadi, if statement ĩyo ararutĩte cabinet, nĩ ũndũ ũrarĩtio cabinet na gũkaiguanĩrwo, we Mbadi ũkĩmenya ũrĩa ũgũgĩ-deliver message ĩno in the best way you can, ũthiĩ ũmĩ-deliver, ĩgacoka nakuo kũrĩ andũ angĩ politician kũrĩa mategeire ũguo marenda kũigua yauma atĩa na ũrĩa public yamĩtake, nao magoka na statement ciao cia gũ quote statement. But in the actual sense, what Mbadi said is the truth and it is actually what is happening in practice. No understand. So rĩu thirikari yambia gũthaka politics na gĩthomo nĩ ĩgũte ciana, tondũ menye mwana ta rĩu ciana iria igũkorwo irĩ cukuru between 2022 na 2032, akorwo tũgĩthiĩ two term rĩ, ti one term rĩ, rĩu ciana icio menye he they are going to lose too much. Na nĩ mũndũ angĩkorwo university agũkorwo arĩkĩtie na ũngĩ akaingĩra na akarĩkia, rĩu mwana ũcio nĩ ate. Rĩu mwana wagire kũingĩra nĩ ũndũ wa new funding model no tondũ nĩ ĩkĩrwo band 5 na aciari nĩ maremwo na rĩngĩ nĩ orphan for any reason, whether it was a mistake or what, mwana ũcio nĩ ndanathoma mĩaka 5 ithe ndĩathira life mũtũrĩre wa mwana ũcio ithe ndworĩra all of together. So bring politics with the mũtũrĩre ya ciana nĩ very dangerous for government, for teachers kana lecturers, tondũ ona arutani ona cukuru imwe nĩ igĩthaka na ciaca cia ciana, ciaca na gĩthomo gĩa ciana, and even for parents. Thank you. Asante sana. Thank you muno, mwiroreri wa Inooro TV. Tũgũtirihera hau tabarĩra ya uga waku mũthenya wa ũmũthĩ, Jumatano ya ũmũthĩ. Nĩ twakorwo na ndereti njega mũno ĩgĩmaine na marĩhi ma university na mũno mũno ũrũgamĩrĩri wa kĩmbeca kũrĩa macukuru-inĩ maitũ ma university, kuma kũrĩ arutani, kuma kũrĩ arutwo, kuma kũrĩ aciari, kuma kũrĩ ataramu, maũndũ macio mothe. Nĩ ngatho cia mwanya onawe, tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na kwaranĩria na andĩki aitũ matũra-inĩ. Nĩ ngatho. Nĩ haha hetagwo uge waku, nĩho ũthikagĩrĩrio. Tũcokie ngatho cia mwanya kũrĩ Mũiga Rũgara, nĩ mũrutani university-inĩ wa JKUAT, nĩ gũtuonera kamweke na gũka kũgayana na ithuĩ ũtaro na ũgĩ ũrĩa arĩ naguo, o hamwe na Wainaina Gĩcere, mũtongoria wa arutwo kũrĩa university-inĩ wa Nairobi, gũtũtarĩria maũndũ ma gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ na ritho rĩa mũrutwo, o hamwe na Angela Wangeci kuma kũrĩa gwa TISA, nĩ mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra rũhonge-inĩ rũu rwa TISA rũrĩa rũmũrĩkaga maũndũ ma mwathanĩre gũkũ bũrũri-inĩ. Tũmũcokerie ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ, na tũmwendithĩrie mũthenya mwega, na twendithĩrie ona Gathoni wa Njihia mũthenya mwega. Mũrathimwo inyuothe.